As in, I'm well educated. As I said before, I'm an alumni of Sir George William Griffins. That's the Rebel Center. I used to write books for young kids, like Nemic, I've written for them, Niami, okay, but Niami, changing it to Nemic, I've written for advanced printers, and another one. But it's all a waste. I write, I go and sell my copyrights for 2,500, over which that money, hata suruali ya ndani utakumbuka kununua. Nĩ makĩria ma mĩaka 15 rĩu kuma thirikari yambie kũhũrana na njohi ya ibango kana njohi thumu. Twambĩrĩrie na Mwai wa Kibaki, tucoke Uhuru wa Kenyatta, na thirikari ĩno ĩrĩ kuo ĩtongoretio nĩ William Ruto na mũnini wake nĩwe Rigathi wa Gachagua. Hihi kũhũrana na njohi icio cia ibango ũkoragwo ũrĩ mũtaratara wa kwĩhũrĩra campaign kana hena ũndũ mendaga gũkorwo magĩteithia Wanjikũ ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ kana mwananchi wa kawaida? Nĩ makĩria ma mĩaka 10 rĩu kuma thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta ĩkorwo ĩkĩhũrana na njohi ya ibango ĩrĩa yoragire andũ makĩria ma 7. Nĩkĩo gĩtũmaga thirikari ĩteng'ere kũhũrana na njohi cia ibango rĩrĩa andũ makua? Nĩ kũmenya matamenyaga kũrĩa njohi ĩno thondekagĩrwo, ona tondũ gũkĩragwo thirikari guoko kũraihu. Nĩ ũmenyo matakoragwo makĩmenya, ona thengia nyũmba cia mohoro imwe gũkorwo ikĩmũrĩka kũrĩa njohi thumu cikoragwo cigĩthondekerwo. Thirikari ica ikuhĩ, thirikari ĩno ya mũgathe William Ruto ndagĩtarĩ na mũnini wake Rigathi wa Gachagua nĩ merũmire kĩnina makiuga atĩ nĩ magũkorwo makĩhukia njohi ĩno thumu kana njohi kĩonohu gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, thutha wa andũ Kĩrĩnyaga andũ 12 gũkorwo magĩte mĩoyo yao nĩ ũndũ wa kũnyua njohi kĩonohu kana njohi thumu. Na kumania na hĩndĩ ĩyo thirikari yoneka ta yaregeririe guoko kũhũrana na njohi thumu. Ona thengia thirikari iria cikoragwo kuo gũcenjia mawatho ma njohi, nĩkĩo gĩtũmaga njohi ĩno thumu no ĩthiaga na mbere na kũrugwo ũndũ ũmwe na kwendio. He bata ũrĩkũ wa gũtinda mũcenjagia mawatho? Na nĩ mũramenya kũrĩa njohi ĩno ĩrugagĩrwo? Ona nyingĩ nĩ mũmenyaga arĩa mamĩrugaga? Aiko thirikari ĩna bata wa kũhukia njohi ĩno ya ibango, nĩkĩo gĩtũmaga mage gũkora arĩa mamĩrugaga na arĩa mamĩendagia makora arĩa mendagĩrio? Na nyingĩ nĩkĩo gĩtũmaga thirikari yage kũmoera makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa mamenyekete na arĩa moĩkaine marugaga njohi thumu kana njohi kĩonohu gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri? Kĩũria kĩnene kĩrĩa Akenya makoragwo makĩyũria, ona thengia thirikari gũkorwo makĩmenya arĩa othe marugaga njohi cia ibango, nĩkĩo gĩtũmaga mage kuoerwo makinya? Na nyingĩ andũ arĩa othe thirikari yugaga nĩ makũhonokio kũnyua njohi cia ibango, he handũ matwaragwo nĩgetha macenjie kaimana? Tondũ ũngĩra mũndũ acenjie ũmũthĩ na rũciũ ndũmuonetie handũ ha gũthiĩ. Andũ arĩa anyui a njohi macenjia kana matiga kũnyua njohi, thirikari nĩ methagĩra mawĩra. Na nyingĩ rĩ, maga gwetherwo mawĩra rĩ, nĩ macokaga mũtondo-inĩ wa kũnyua njohi. Tuĩka wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ingĩgũtereba mũtondo-inĩ wa njohi ya gĩkuo na njohi thumu na njohi kĩnyarirĩko gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Niĩ ngĩgũtereba ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Gĩtio o gĩtĩ kĩrĩa ngomagĩra na kametha ke hau ga gĩcicio gakuo gatangĩendeka. Otherwise korwo no kendeke nĩ kangĩendetio. Nakĩo gĩtĩ kĩu ndigĩtie rĩ,
ndingĩkĩendia ngĩgĩkoma gĩthĩ nĩkĩo kĩ hau otherwise korwo ndĩna hangĩ ha gũkomaga rĩ ngwĩciria nakĩo nĩ ingĩendetie yani as in siezi iba anything else apart from pombe alafu najipata you can survive without drinking it so hata kama ni kofia kai yako tuseme ni yangu na niko na kiu ya pombe nitaipeana tu nipate ka glass kamoja ndio akili zianze kufunction. Ta imagine mwariguo kana muruguo ukamuthomithia wega mwico akarigereria na wira wa kunyuaga matigari ma njohi thiini wa irabu-ini ciene. Ruru ni rugano rwa mwanya muno rwa njohi thumu ninge guterebanga gitwo Wandua wa Mwangi na muthenya wa umuthi tuhurite kambi guku mwena wa Thindegua kuria toka gwika rugano rwa mwanya muno rwa mwanake uikaine ta Francis Bogua Njeri. Mwanake uyu uria ni muthomu muno ma na thomeire cukuru wa Alliance kuria tutariria ati mathomaga na Dr. Irongo wa Nyakera. Kuringana mwanake uyu natuonia manatathi make mwanake uyu ari mundu muhituku muno wega ma no mwico arigereirie gukorwo munyui wa njohi na ta njohi iki amu mwanake uyu niabatithirio ritwa na gituo Mung'aro. Ehi niki giatumire mwanake uyu atugo ritwa Mung'aro na aigereire mutondo-ini wa njohi ri na niki giacungereirie mwanake uyu aingire mutondo-ini wa njohi na ingira mutondo-ini wa njohi ri ni akugeria kwiruta haria mutondo-ini wa njohi. Rugano ruru rwarehe maundu maria makoretwo magithi na mbere gicigo-ini giki kia Mount Kenya tondu guku nikuo njohi ikoragwo ikirugirwo undu umwe na guthondekerwo na kwenderio ruriri rwitu nigetha rucio ciana citu citigakorwo na mbegu nigetha ruriri ruhuke. Ehi thirikari he makinya irioya o mothe makuhukia njohi ici thumu na njohi ici thumu cikirugwo ri thirikari ni ugoro takoragwo ikimenya ikarathi ukoro ukiiguira rugano rwa mwanake witagwo Francis wa Njeri. Francis Bogua Njeri na huko ni kwetu Ndeia Thigio na hasa kuongea story na pombe actually it's killing us in ways that we can't know but kuna venye we are trying. Okay, like for me I'm trying my best to quit it but bado sitoboi nashindwaje kwani pombe ni shetani na we ama I'm the real devil myself and I as in we've lost a lot of friends, my neighbors wengi wamekufa story na pombe but nikiangalia sana ni Central cause ukienda Western utapata kuna busa na inauzwa hata mchana but so ukikuja huku Central hata ipombe ya kega of which tunajua vizuri iko na elements 5 za kusaidia mwili huwezi pata masaa ya mchana so you are forced to take conk drinks over which zina drive our alcoholism ina get deeper kuliko wakati tunaweza pata soft drinks. Okay, kulingana na economy nimeenda kwa mtu nimechapa kibarua nimelipwa 300. How do you expect me niende kwa bar ninunue chupa moja ya pombe at 250 shillings and still I need to feed. I had my own family of which I do regret I don't have them with me, that they are home with my in-laws. I can't support them. I was a reliable person, but simply because of alcohol
alcohol, even taking care of my own self is becoming a problem. Washing myself is a problem. Clothing myself is a problem. Simply because of alcohol. What? Okay, I'm a member of AA, and I know, according to the lessons that I've learned from AA group, Alcohol Anonymous, my teacher once told me, it's a step, a day by day. But actually, not myself, I'm suffering. We are many who are suffering because of alcohol. These 12 steps that we have been taught every Saturday, following them, okay, listening to them is easy, but following unto them is becoming a problem. You are listening me out there. If you've got the capability of taking somebody like me to a rehabilitation center, please, I'm begging. I'm living my life a lie. I'm an alumni of Sir George William Griffins, but that's the Boy Center in school. Irongo Nyakera was my classmate, but I'm telling you the truth. I'm living my life a lie simply because of alcohol alone. Kindly, if you can help me, you can. Will you give them your number? Yeah, I'll give them your number. Kindly. But before we get there, I'd like to know ulijipata aje ama ulianza aje kukunywa pombe? Okay. When you get into alcohol, it starts with the pleasure. Peer pressure. Maybe you find someone drunk and so you see, when you look at him, unapata huyo boy, yani ako sawa, ako jovious, nawe unakunywa. But, okay, kuna kuwaga na alcoholics kama mimi, a 24 DDO, daily drunker. Kuna wengine wanakunywaga ceremoniously. Saa mi nilipata mtu anakunywa pa ceremony, na mi kuionja, nikasikia yes niko sawa. Following day nikaipata tena. Following day the same. Saa before, ndio nikuje kujua man alcoholic ni ile story. Leo sina pesa ya kwenda kukunywa. Nilikuwa nimekombo hapa hivi Karumaindo, hapa kambe ya Thigio. Kwenda dozing ndio, I had 200 shillings with me. Kwenda kulala, nasikia miguu inavuta-vutwa. Na ashataa tena. Kuangalia kuna kitu inanivuta. Kwenda kutafuta usingizi. Yani kuna ile kuota na manyoka. Unajua ilibidi nitoke kwa nyumba, niende kwa bar, nikaitana juu walikuwa wamefunga tayari, at least nibebe takeaway. Kwenda kuikunywa, nikafeel saa hata kulala naweza lala, si feel nikiwa na hizo tremors. Following day mi kuamka, niko na alcohol tremor. I never knew I was an alcoholic until then. Kuamka imekuwa ni shida. Ati pombe lazima ikae kwa mfuko. As in, kuamka hata si ati nitafute hapo kwa kitanda, nikuweka tu mkono kwa mfuko, nichukue bottle yangu, nifungue, nichape zips kadhaa, nifunike, nichukue kafegi, nichape, ndio sasa niweze kuamka at least kwenda morning hambari. Hiyo ni choo ya asubuhi tunaitaga morning hambari. Za kutoka kwa morning hambari nirudi kwa nyumba, nichukue kale kachupa, nimalizie, nitokeleze, nikuje Kaambe kutafuta pombe ingine bado. As in, penye nimefikia saa hii, I can't beg you to give me food, but I can plead you and kneel before you unionjeshe pombe yako. AKA, ukikuja huku kwetu Ndeia, uulize Francis Mbugu and Jerry, those are my names, you won't find me. Lakini ukakuja uulize Mongaro, direct translating it into English, lasty, upate katoto kadogo, upate shosho mzee, umuulizie Mongaro naweza mpata wapi, you won't waste your time. Hii Mongaro, jina Mongaro ulitoa wapi? Okay, I was nicknamed by a friend of mine who passed some time back, simply because of alcohol.
kuwa na queue every time. As in, unaweza angusha pesa, niokote nikupatilie, madamu umetupa kitu. Unaweza angusha simu yako kama hii, na nichukue, nipeleke mahali kwa hawa watu wa kifinyozi hawa, na nimwambie vizuri, na that's my legacy. Uende Mboroti yenye nashindaga, simu zenye nimeshawaipeana kwa kinyozi, iishi kwa moto. Ndio mwenyewe akipiga asikie bado haijazimwa. Mwenye nilipatia ni Mora ndio napeaga mara mingi, because this is my age mate. Ikipigwa a receive, aseme ni Mung'aro aliokota mahali fulani na iko mahali fulani, but niingie kwa bar, sina peni. Kuwasalimia tawasalimia nikipita hivi, lakini nikirudi pombe zenye mtazipata juu ya meza. Over which mi ushindwa, kwani pombe ni shetani ina gani? Nikuje kwa bar niibe pombe yako, na nilikuwa nimepata 500 imeangushwa na mtu, nikamfikishia kumrejeshea pesa yake. Over which 500 silikuwa imetosha nikuje kwa bar nijibaie pombe. But sasa badala ya kufanya hivyo, nachukua na kurejeshea na ingata kwa bar na iba pombe. Okay. Awibi pesa, awibi simu, pombe. Pombe. Secondly, alcoholics, we got another problem. Mostly we are employed by alcohol. Lori za bazi za pombe zikikuja, si ndio tunabeba pombe kudistribute kwa bazi. Secondly, kuosha bar ni sisi. Kukuamua choo ni sisi. As in, nimekuja nimeosha bar yako kiti. Kunilipi. Unaniambia enda kujia pesa baadaye tukifungua kazi. Wakati nimekuja kuchukua pesa, unaniekea pombe. Pombe nye umeniekea hujatoa kumeiza kwa mtungi. Unaona? Ni yule alikuwa amekuja, akakunywa, akalewa, akaacha kiasi, mwingine kiasi, unachanganya. Saa mimi nikiingia, hiyo ndio unanipatia. After I take it, ndio unaniambia pesa yako tumeachana na tumelipana. Si nimeshinda hapa nimekuwekea pombe. I don't owe you anything. As in, not unless umefanya kazi elsewhere, ndio utapata at least kachwani. Kakoenda tunaitaga kujitega. Kaugali, kaekwe supu, ya mbao ama ya 30. Yani you find yourself, mtu ulikuwa na nguvu hata ya kubeba simiti 2, saa hii kubeba kamoja ni kelele. Kwenda Mjei, after 2 hours, naanza kuangalia nani nitauzia kazi yangu. Kwenda Koroga, after 3 hours, unaanza kutafuta mtu wa kuuzia kazi. At least, upate, unajua maybe Koroga ulikuwa mnalipwa 1200, si ndio? Ufanye for 3 hours, uanze mteteo, alcohol trimmer, unaanza kutafuta nani anaweza kuja ashikilie pako, akulipe 300, ya kulipe 300, uende kwanza ukatafute pombe, ya akifanye kazi hadi siku ishe, alipo sasa 1200. Kwa hivyo ako 900 ahead of you. Simply because of alcohol. But in the actual sense, it's only in central Kenya, central province. Kuna pombe zinaletagwa over which ukitoka nje ya central hakuna. Ukisikiza stories za nje ya central, sijaisikia mtu ameuliwa na pombe. But come to central, we are all dying. Hii kutapika yellow asubuhi kama mwanamke mzito, kutapika kigreen, ukivuta sigara kabla hujaonja pombe, itanishi unakohoa kama mtoto mdogo, ni kama uko na TB na huna, but ukikunywa tu pombe kidogo, alafu uvute fegi yako, you are good. Wakati hujakunywa pombe, husikizani na watu. Ukikunywa ndio mnasikizana. Secondly, alcohol
inafanyaga watu wengi wa kudharau, inafanyaga watu wengi wa kubebe ukiwa useless, inafanyaga watu wote wakachukulie venye we sivyo, but kuiacha, kuachana nayo. For me, myself and I hate alcohol more than I hate Satan himself. But to change from alcohol na kuingia church. Okay, I do believe I'll die a priest. I'll die a preacher. Because I love God. But in the actual sense, alcohol ndio my main, yani ndio kinga between me and church. I do go to church every Sunday, but hata nikienda, hata waniombe, bado sisaidiki. Cause kasai naweza hesabu niko na kitu 21 hours nikiwa sober, simply because I was waiting for this interview. Si kwenda kuosha bayo yote, so I'm not expecting any pay. Kwa hivyo maybe nitasumbuka kupata usingizi leo, but sijui kama nitaenda kuiba pombe za watu. Haturudi huko. Anyway. Hebu nikuulize, umewahi jaribu kuacha pombe? Yeah, na si kujaribu, nilijaribu. It happened that one day on my way home, pombe yangu iko kwa mfuko. I think it was on something to do with the 2013 hapo hivyo. We were two of us walking. Mwenye tulikuwa natembea naye ni my neighbor. Yeye ananipatia story za wakati wa zamani akiwa mtoto, venye walikuwa nanyeshewa wakiwa na mama yake wakipeleka managu Gikomba. Nami nampatia story za, unaona hii pombe niko nayo kwa mfuko, Mungu wake akanisaidia niende ilale hapo na mimi nilale hapa, na asubuhi niamke bila lock, hii alcohol trimmers sitawahi kunywa pombe tena. Wakati nilifika kwangu, I knelt down and I prayed to God, Father, this is alcohol. I can't help myself to quit it, but I know you can. Help me, ilale na mimi nilale. Following morning, it was on a Sunday, nikaamka, nikachukua pombe yangu, nikaweka kwa mfuko, sikuiguza. Nikachukua sigara, nikawasha, nikakuja shopping center yetu. Kufika kwa shopping center, nikapata kulikuwa na muhadhara, askari walikuwa wameshikana that day. Na unajua venye sikukunywa pombe jana, sikupata usingizi mapema. So nilipata usingizi karibu na kukucha. So hata nikitoka kwangu, I was late. Nikakuja kambe, nikapata kulikuwa kumeshikanwa. So watu wanatafuta shimo mtu anaweza ingia atoe lock. Siwaambii niko na pombe mimi, na siwaambii siitaki. Nilikuwa nimenunua glass ya 74 jana, sasa ndio nilikuwa nimeenda nayo home. Masaa ya saa 11 kufika, saa 10 kufika, nikafanya hesabu yangu. Jana pombe ya mwisho kukunywa, nilikuwa nimekunywa saa 9. Ndio kitu saa 4 usiku ninunue hii niende nayo home. Saa 10. Kwa hivyo niko na 25 hours bila kutumia pombe. Nikaichukua. I'm sorry to say that mwenye nilienda kuuzia nilimuzia 60 bob. Alikufa last year. He was a good friend of mine, but bado pia yeye ni pombe ilimuua. Kuna my neighbor bado alienda juu ya pombe, na wengine wengi. Watu wanauza mashamba huku wanapotelea kwa pombe. As in, you become careless, useless. Anyway, nikaacha pombe hiyo 2014, nikaingia church, nikapata kadem, nikaoa. God blessed me with the 2 twins. Harusi ilikuwa ya church.
hiyo bracket unajua floor hata kamkeka nikinunua kataandikwe kataharibu floor. Si unajua kanachaga floor ikiwa ya white. Nilikuwa nimeenda Limuru town nikiwa shughuli tu zangu za kawaida za kubebana na pikipiki, na nikaingia supermarket, nikaona ile mkeka ile nono ile ya inakaa kama manyoya ya pusi inatoka 3500. So mimi nikasema wacha nigurumishe ndo B juu hapa niko na 18k, niende Limuru nikanunu. Si kutoka kambe nikapatana na maboi wawili mahoka wanaziuza, nikawasimamisha tukabagain. Bado niko kwa shopping complex yetu, tukabagain. Wakaniambia mwisho labda wanuzia 38. Mimi nikifanya hesabu ya haraka, dakika zangu za kwenda Limuru, mafuta yenye nitatumia, masaa yenye nitatumia, si ni 300 tu difference. Nikauliza kuna mtu ako na simu niwatumie? So ilibidi nirudi nao kampeni withdraw pesa ndio wanipatie mkeka. Kupatiwa mkeka, I went with it home. Nikapata my wife and kids na wanawake wengine hapo hivyo kwa junction. Nikaingiza mkeka ndani, nao wakanifuata. Si niko na nduthi, wanawake wakakuja wakatusaidia kutandika ile mkeka, na mimi nikatoka nikakuja kambi, nikaendelea kubeba. Nilikuwa normally juu ya familia, by 1:30 niko home. The worst happened. I went home. Nimeenda na shopping yote. Saa 7 za usiku, alcohol tremor. Yani I was vibrating the whole bed. Nikajaribu kutafuta usingizi, haipatikani. Saa 8 nikatoa pikipiki nje. Wife akaniuliza unaenda wapi? Okay, I lied to her. Nikamwambia kuna customer nilikuwa nichukue sahi nipeleke Ikatano. Nikarudi Mboroti. Nikatafuta ba imefunguliwa nikakosa. Nikakuja hapa Digio nikakosa. Nikaenda Ngamba nikakosa. Nikaenda Kanyayo nikakosa. Nikaenda Kamango nikakosa. Nikaenda Losing Gate nikakosa. Ikabidi nipitie hiyo ya chini niende Kerere. Mtu amekaa for something to do with 8 good years bila kunywa pombe. Nimeenda Kerere kuitafuta. Since then till date. Hebu nikuulize, ulikuwa umewacha? Yeah. Umepata trema hata bila kukunywa? Bila kukunywa. Kununua, kulipa tu pikipiki leo, kununua mkeka yenye bibi yangu tulikuwa tunasumbuliania leo, that night alcohol tremor came in. So you want to mean inaweza rudi hata kama ukunywa? I wonder what happened, but I had asked my wife, tufanye hivi, tukodishe huku, tuende tukomboe Mboroti. Because there were things that were happening in the neighborhood. Unasikia punda kelele ya punda unazisikia nje, masaa saa 11, before saa 11 ifike. Na hata ukiingia, si nilikuwa nimeingiza maji ya piping. Although nilikuja nikasema ikatwe, juu bibi ameenda. Na wakaiba mita, whatever. Unaingia unaeka pipe. Unamwaga nje yote maji. Hutoipata step hata moja hiyo punda. Na zilikuwa punda 2. Mlango unasikia imeguzwa. Mlango ilikuwa inaguzwa saa 8 na kitu 12. Dirisha ya table room inaguzwa. Okay, kwetu kunajulikana zaidi na night runners, of which I don't want to blame them, because every day nikilala mi huambia Mungu azingire hiyo compound yangu na damu ya Yesu Kristo. But that night, after 8 good years without drinking, alcohol tremor ilifanya nitoe pikipiki yangu nje, niende nikatafute pombe. Sasa hiyo pikipiki sina bibi kwa yuraino ya ba. Bibi sina, watoto sina, mi mwenyewe sijiwezi. Yani azin kwa nyumba I've sold like everything. The main reason why nilikwambia
hatuendi nawe kwangu, jo tukienda kwangu utanichukia zaidi. Siwezi kuchukia. Ya nikakulete kwa mama yangu. Mamangu na siwezi muita auntie. Najua huyo ndio mamangu. Cause nilijua yeye ni sister ya mama yangu nikiwa mzima. Nilijua mamangu alikufa nikiwa na miaka 5 nikiwa mzima. She brought me up like her own son. And I love you, mom. Mami negwendete. Atiriri. Wenda kunjira wendetie indo ciaku ciothe Gwakwa ndigĩtie o gĩtĩ kĩrĩa ngomagĩra na kametha ke hau ga gĩcicio gakuo gatangĩendeka. Otherwise korwo no kendeke nĩ kangĩendetio. Nakĩo gĩtĩ kĩu ndigĩtie rĩ, ndingĩkĩendia ngĩgĩkomage thĩ. Nĩkĩo kĩ hau. Otherwise korwo ndĩna hangĩ ha gũkomaga rĩ, ngwĩciria nakĩo nĩ ingĩendetie. Yani as in siwezi iba anything else apart from pombe. Alafu najipata you can survive without drinking it. So hata kama ni kofia kai yako tuseme ni yangu na niko na kiu ya pombe, nitaipeana tu nipate ka glass kamoja, ndio akili zianze kufunction. Otherwise kama ni kitu kama simu usiwezi kaa nayo, hata ukanipatia yako sahi by jioni, hata kama si kuuza, si ni kuenda tu kwa bar, hebu niweke moto na nikuje, si umeiacha ikipata charge, natoka dakika 5 nimerudi. Si unajua wewe muuzaji uko na simu yangu hapo, nakuja naitisha pombe na kunywa, leta ingine na kunywa, leta ingine na kunywa, naenda. Wakati nitapata pesa ya kulipa hiyo pombe yako ndio nitakujia simu yangu, na nikikosa simu nimekupatia. Hiyo imeenda hivyo. Na nikuulize, bibi yako alienda juu ya Alcohol peke yake, pombe pekee. Wazazi wake wakaona sasa huyu okay, I love her, I love my 2 sons and I love my daughter, but sasa wazazi wao waliona huyu hai, wacha tuende my daughter, our daughter. Wakakuja wakambeba. Okay, she was kind of resisting, but akaambiwa hapana, huku huwezi ishi. Huyu mtu venye maisha niwarudia na alikuwa ameacha kukaa na huyu, tutasikia umekufia huku, tafadhali let's go home. So they took her. But anyway tukapatana baba yake, juu anakujaga kambe mostly on Mondays. Tukapatana na yeye, hakosagi kuniachia at least 500, 200, shika ongeza, uende uone watoto wako. But sasa naongeza, naenda kuona nikiwa na nini. Kwao ni hapa Kiviko, umepatiwa 500. Pikipiki kukomboa ni 400. Hakuna gari inaenda pande hiyo. Gari ya mwisho itakuweka Nairobi ndogo, ndio upitie yako kamsitu, sasa utoke Kiviko, si ndio? So unafanya hesabu, umepatiwa 500. Ulikuwa na maybe 100 yako 2. Unafanya hesabu, watoto si ni 3 na bibi. Ukomboe pikipiki 400, umebaki na nini? 300. 300 ni mtoto utabaia nguo, au ni watoto utabaia nguo, ama ni bibi? Tena ukinunua hizo upeleke ukuje, utakuja kukula nini we mwenyewe? Not unless wawe wako na occasion hapa karibu na neighborhood yangu. Sapo ndio naonaga hapa niko na kasoo, wacha ninunue tu afya, tunaitwa yogurts. Nikuje tu hapo ndio naoneaga watoto wangu. Over which kasichana hata hakanijui. Juu wakati my wife alibebwa, it was so devastating. Alibebwa kama babakisha 3 weeks, apate yako kadem. So
simply because of alcohol. To cut a long story short, I've lost like everything. I've become useless. Yani, but I'm asking, can somebody please have mercy and take me to a rehab? Because I think that's the only way. Ama nipate kazi nje ya huku, ni change my friends, cause kasa hii tutachana, nifike kwetu kambe, sitakosa mtu ataniambia, ataniuliza uko na so na mimi niko na so, tuchukue kamoja kama kali you see, yani as in, not unless I change my environment, nipate kazi ya kuendaga na kuja na giza, ati siingii shopping complex ya kwetu, ni change marafiki, ama option 3, tukukutoa kienyeji, nileleage hapo hivyo nyumbani. Ati hata kama ni kuja shopping complex, ni kuchukulia kuku chakula, kukuja kuuza mayai, na kununua sapa yangu na drop instantly. Cause when I become busy, najua hizi kuku zinaweza kuja ziibiwe, so most of the times nitakuwa nashinda home. At least nirudishe tank, I sold it, nirudishe maji, nirudishe stima, niache kutumia candles. Cause kasa hii sidhani niko na candle nyumbani, which means kuna baa moja itakosa candle yao moja nikifika shopping complex yetu, over which that's not my living. It's all living my life a lie. As in, I'm well educated. As I said before, I'm an alumnary of Sir George William Griffins. That's Starehe Boys and Center. I used to write books for young kids, like Nemic, I've written for them, Niami, okay, but Niami changed it to Nemic. I've written for advanced printers, and another one. But it's all a waste. I write, I go and sell my copyrights for 2,500, over which that money, hata suruali ya ndani utakumbuka kununua. Ai, kwa baa nani anakutoa? Si umeandika kitabu na 5 days, umelipwa 2,500, meaning that you earned 500 shillings every day. Na sasa hiyo ukiandika unaandikia bado kwa baa ya hiyo kitabu ingine yenye ulikuwa umeuza. So you find yourself naked, disturbing your own people. Cause saa kama my brother akanipata nimerarukiwa na trouser, itabidi apige simu kwake niletewe trouser, ama aende kwa duka nunue trouser nilete, over which I'm 42. I'm supposed to be standing up on my own, but simply because of alcohol, you're finding yourself, yani takioje, nimevunjika hii mguu, nikavunjika hii mguu, nikavunjika hii mkono, na nikavunjika hii mguu tena, na zote ni nikiwa mlevi. As in, you find yourself walking dead. Tunaongea na wewe, unaona mtu wako na afya, but ndani nilikufa zamani. Alcohol is a devil. Rigathi is doing it all right, kujaribu kupigana nayo, but somehow anatumia the wrong strategy. Cause kama keg ingeruhusiwa iuzwe, keg hainaga alcohol trimmer, hainaga lock, but sasa ienda kwa bars, keg ya black kuipata inaenda kutafuta hadi Naivasha. Actually inakuja na kamtungi kanakaa kaka gas. Ndiyo ni the same size, but venye kametengenezwa si mtungi yenye tunajua, ni kaya gas. Kupata baiko na keg ya black ni kelele, zenye zinakuja ni clear kavu. Hizi zina tofauti ya hiyo unasema clear na hii
yenye ni ya black. Okay, unajua sasa keg ya black tunasemaga ni mabakshishi ya hii pombe tunahitaji hii pombe. Okay. Inaitwa Guinness. Ati mabakshishi ya Guinness ndio inaekagwa kwa hii pombe ya keg ya black. Over which kama hiyo ingekuwa ikipatikana for now, unajua hiyo kikochapa vikombe 3 uko sawa, hutashindilia kwenda kuchapa makali. Aka kaklia nimekuja kwako, nimefanya kazi, umenilipa 400. Aka kaklia kikombe moja ni 70 bob, nikunywe vikombe 4, sitafeel kama nimekunywa chochote. Juu hiyo nao tunasemaga ni bakshishi ya balozi, ya kina Taska, kina nini ama nini. So it'll be forced, nikikosa hii keg ya dark, hii mabakshishi ya Guinness, ndaenda kunywa makali. Makali huwa mnainua ulekoma. Ai, si tuseme kachupa ka 250 kama ama ka 200. Sasa niko na so na uko na so, so tunanunua kamoja tunagawana. And you are good to go. Nari guria kiriri bogwa. Nituonete ciana nyingi cigĩkua nĩ tondũ wa kũnyua njohi. We tondũ wĩ thĩinĩ wa njohi nĩ njohi ĩrĩkũ kaingĩ wonaga tarĩ yo ĩtũmaga andũ makorwo makĩhũthĩra? Okay, ni hakwa rĩ nĩ ndetagĩra njohi no ngĩmĩtetagĩra ngĩmenyaga no wana ndĩnaguo, tondũ nĩ njugaga ti njohi yũragaga mũndũ, nĩ mũndũ wĩyũragaga na njohi. As in, ta rĩu thaa ici rĩ njũkĩrire rũcinĩ gwakwa nĩguo ndoka kambĩ, hatirĩ wĩra ndutĩte, no nĩ thire handũ nyuma na ciringi 20 mũhuko, hena asa nyuma na ciringi 30. Ndathi handũ ndatinangĩrio mandathi 2 nekĩrwo gathubu, ndarĩa 10 ndagũra thigara. Thaa ici ndirĩ ndĩrarĩa ranji, kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndĩrarĩa kĩndũ kĩngĩ. Njoke nyume haha njoke kambĩ ya gwitũ njamani na njohi, no ngũmĩnyua. Ndanyua njohi ngirathi ya mbere rĩ ngũigua ta ndahũna, ngirathi ya kerĩ rĩ njigue ndĩ tipsy kidogo, ya gatatũ njigue ndĩ mũrĩu, ndikũririkana kũrĩa. Ngwanjia kũhang'ania na mũndũ wĩna gathigara, agucagucia he ngucia thime, niĩ nyinũke ngakome. Rũciũ rũcinĩ rĩ ngacokerwo the same process rĩngĩ. Koguo nĩ kwaga kaingĩ nĩ mũndũ kwaga kũrĩa. Ũkaga kũrĩa. Definitely. But if at all nĩ ũkũnyua no nĩ ũrarĩa wega rĩ, niĩ ndikuona ũrĩa njohi ĩngĩkũraga, no ũndũ harĩ nĩ atĩ no ĩgũthũkia maũndũ maku. Tondũ ta rĩu thaa ici rĩ, for example tuge ndĩna 1000 mũhuko wakwa thaa ici, you will find out that he 1000 ĩyo rĩ ndĩte mũno rĩ nĩ 50, na in 50 rĩ na ndwĩ ndikũnyua ciothe, ona itangĩkĩnina 500. Ũguo tuge ngũnyua 300, mau mangĩ 6 ma 50 ngũtunyĩrwo kĩrabu. yani it's like a routine. Mbeca ndĩgaikara mũhuko. It's from feeding from hand to mouth. You earning from hand to mouth. Pesa itawaingia kwa mfuko yako ikifanya nini? Taru na ujere ati unaweza niambia ati nienda nilale nyumba moja na pesa. Nilale hapa na pesa ilale hapa. Ai. It's hard. But anyway, at inaitwa Alcohol Anonymous, we have a group, I'm the chairman, but we are trying as best as we can to preach about alcohol, to discriminate it from our societies, especially Central Province. Cause wacha kuangalia kesho ama kesho kutwa.
kuangalia pale mbele Central itakuwaje. How will Central Province be? Itakuwa imeisha. Tutaacha kina mama zetu wakituzika, whereas sisi wenyewe tuliaga simply because of it. Na sasa nikuulize, tunaona munini wa bũrũri nĩ arageria gũkorwo akĩrũa na njohi. Rigathi, Yes. yeah. Nĩ ũrona ta ũndũ ũyũ gũkinyanĩra? It's hard. It's hard. Not unless walikuwa wameanza strategy ya wakipata mlevi anampeleka rehab by force. Sasa huyu wakutarwa rehab by force, akitoka rehab anakujaga kama ameharibika times 2. Wakwenda rehab kujitakia. Sasa venye mi naomba mtu wa kunipeleka rehab, cause I really wanna quit alcohol for my whole life. I think that will be the only change. But kupata mtu mlevi mchukue mpeleka rehab by force, akitoka huko umeenda kumharibu, hakuwa anataka. So Rigathi, he's doing it vice versa. But unajua yeye hajawahi kunywa, hajawahi hata ionja. So kujaribu ati kututoa kwayo ndio wanatuingiza kabisa ndani yake. Walianza na ati saa 11 hadi saa 5 masaa ya Mutudho. Angalia Uchi anaingiaga kazi saa ngapi? 6. Ba inafunguliwa saa 11. Ataingia aje kwa bar akunywe vikombe with 1 hour. Inabidi akunywe sumu makali na abebe makali. Azin, kama bar zingekuwa zikifunguliwa saa 2, like for now, saa ngapi kwa simu yako? Sasa ni 4. Imebakisha 42 minutes, si ni 4 imebakisha 42 minutes bar zifunguliwe. Zikifunguliwa hutapata mtu yote ndani, labda mtu ana watch TV. Cause watu walikunywa na wakatoka before hiyo masaa ifike. Kukunywa ya kujifichia, of which unakunywa flash ka umetoka. Kwa hivyo hukunywi pombe iko na akili, unakunywa kitu kali. Ungeulizwa wewe, ungiuga ni strategy ĩrĩkũ yagĩrĩirwo gũgĩkorwo igĩbuatwo nĩguo? Kama bar zinaweza funguliwa saa 2 kama zamani, every bar ifunguliwe saa 2, utapata mtu anaenda kazi akijua vizuri, hata akitokelezea, hata kama ni kibarua ameenda hiyo ya 300 400, anajua vizuri akitokelezea haende kunywa makadi, atakuja apate bar imefunguliwa, akae chini, aitishe kikombe, kitu haina alcohol trimmer, kitu haidhuru mwili yako. Unaona? Saa 5 ikifika ako kwao. And life was okay, tulikuwa healthy by then, before Mutudho came in with those laws. Cause ulikuwa unajua vizuri uende kazi ama usiende kazi, bike on. Ukitaka kuonja, bike on. But say, what are we doing? We are taking compressed chemicals. Compressed chemicals inasaidia mwili ya nani? Ni kuharibu, inaharibu. But sasa kama ni keg, hebu enda hii shopping center sahi, tafuta keg, labda saa 11 ifike. Na ulitoka kazi saa ngapi? Nilitoka kwa shamba yako saa 6 juu nilikuwa nimeingia saa 2. Sasa nitaka na pesa hadi saa 11. Inabidi nifanye niende nichukue compressed chemical, over which inaharibu mwili yangu. Enda Western, utapata busaa inauzwa. Huku kwetu kuja Central walikataa hata nini Muratina, ati Muratina ipikagwe wakati wa occasion ya wazee, over which Muratina iko na asali, inasaidia mwili yako kimpango. Wakafunga. Western mbona wafungi busaa?
Huku kwetu kuja upike busa, utauzia wapi? Central ndio tunamalizwa. Nikuulize, kwa sababu it's like a routine, unaenda daily, hour after hour, unaelewa vile nasema. No hakorwo he kindu gikoragwo gikirite tokorwo irabu-inĩ icio kana njohi-inĩ icio ugekora nikio kaingĩ ucokaga kuu, kana is it just that uria wakiuga mung'aro, the thirst niwe tumaga mundu acoke? The thirst. Nakwambia hata nimejaribu leo juu ya kuwaongoja nyinyi. I've tried. Ati I'm counting now 24 hours bila kukunywa. Sina venye nimejishika mkono. Yani ni mwili ndio huitisha. Ati ukishika hivi kamia, unatafuta mwingine ako na 100, mwende mchukue kamoja, mgawane. Ukishika hivi 200, mbio, unachukua kamzima peke yako. As in at the end of the day, unaweza hata kuwa umefanya kazi kwa watu 8. So, kila bar umedhokoma 100. Ama kuna ingine utaingia udhokome ga 50. Unaona? So, okay, tuseme umepata 700. But ikifika ni usiku, huna eni, huna sigara, huna peni, cause unapata 100 hapa, unashikana na huyu, mnachukua kamzima, unaenda hustle lingine, unapata 100, unakuja, unanunua sigara moja, so umebaki na 90, unapata mwingine, we hapa niko na 90, uko na 110 tu, afadhali unigawie kidogo kuliko yako. Anakwambia ina shida, shika uende. Mtagawana tu nusu. Cause pia yeye atakupata akiwa na 90 na utatoa 110 baadaye. Some kishare sigara kako ndio naenda nako hasoli wengine. At the end of the day, suruali ya ndani kununua ni kelele. Socks kama saa zenye nimevaa hata sidhani zinafanana. I'm sure hazifanani. Utanunua na pesa kama umezieka kwa banka gani? Over which when I was not taking alcohol, nikiwa na bibi na watoto kwangu, I had opened my account numbers for me na watoto wangu wawili. Nilikuwa nimewafungulia Jabunjuni account ya cooperative. I was saving for them every month, na hakikisha kila mtoto nimwekea 400. But look at me now. What am I? I'm wasted. I withdrew it all because I was the only signatory of them. Ni withdraw zote. Na hazikutoka Limuru. Nilizikunywa tu bado Limuru. Thinking that ni stress natoa. Najipata, yani I'm living a street kid in my own hometown, and it's all because of alcohol. Pombe pekee. Nobody can accept me apart from my mom, my neighbors, over which, when I was not taking alcohol, there is a theory that I used to tell people about poverty. Poverty, the worst poverty on earth, it ain't to do with the sickness. It ain't to do with being jailed. It ain't to be yani, it's not even in death. But the worst poverty, unajua ni gani? Ni kushindwa kuishi na walio karibu na wewe. Over which, as an alcoholic, I know I'm sick. That's a disease in itself. I know I can't be accepted by the society. Niende mahali tuseme kuna matanga, nimeenda willingly. Nisikie kuna point naweza deliver, but I'm drunk. Hata nishinde hapo nikinua mkono. We mungaro. And you see, you are discriminated. Because they know chenye unataka kusema ni matope. Over which, you had a good idea. Ulikuwa na point tamu. Point ingesaidia. But simply because they take you as an alcoholic, no one is there to listen unto you.
Anyway, mi kama ningepata usaidizi niende kitu kama rehab ama kazi na uko nje. Kazi yenye naenda asubuhi nakuja jioni, nimechoka, nimeshinda nikiwa busy. Naweza anza kurudisha vitu zangu kwa nyumba, nianze kujua venye bibi na watoto watarudi kwa nyumba, na niwe responsible tena. But for now, this life that we are living in, I don't know whether tomorrow will be alive or not. I don't know. As in, kuamka ni pombe, kulala ni pombe. Unapata mtu amelala kwa mtaro, yeye ndiye amefungililia maji hii ya mvua venye sasa huku kunanyesha. You find yourself dirty. Yani kupata time yako hauna. Time yenye yote uko nayo wewe ni ya kubangaiza upate pesa ya pombe ama upate pombe in short. That I can do anything to get that drink, but I can't do anything to get a meal. Hiyo sinasemaga Mungu anipatie tu na njia yake. I don't struggle to find a chakula. I don't struggle for it. I only struggle for a drink. Sasa mkisema pombe inaua watu, ni pombe inaua watu ama ni watu tunajiua na pombe? Ni sisi tunajiua na pombe. Otherwise, all in all, Mungu ako mbele, atatusaidia tu. Na naweza taka kujua ulipatana aje na Jeff mwenye anafanya AA? Okay, what happened was ni jamaa fulani aliniambia situingie huku Katho kuna kuaga na kachai kabure. Nikamwambia chai ya bure aje. Wewe tuingie hivi. Tukaingia. Hapo ndipo nilipata Jeff. Na nikasikia conversation yenye wako nayo inanibamba. So mi si kama nilikuwa nimeendea chai. Niliendea hiyo conversation. Following Saturday, Jeff akiingia walinipata hapo kwa gate. Tukasalimiana, ndiye akaniambia jina lake na akaniambia naona kama nishaikuwa na mahali. Nikamwambia Saturday kuna mtu alikuwa amenileta huku ati tukunywe chai, but chenye ulikuwa unafunzana kikaniba na ndio na waongoja hapa. Hapo nikamwambia jina yangu sasa. And so tumekuwa na tukisaidiana. Unaweza tuelezea briefly kile huwa mnasomeshwa huko kwa AA? Okay, kuna the 12 steps over which yenye tuna emphasize sana ni namba 7. Kila group inafaa kujitegemea bila kutafuta usaidizi kutoka na nje. Secondly, step number ni 2 ama ni 3. Inasemaga AA si spiritual na ni spiritual. Haihusiani na siasa. Unaona? Haihusiani na siasa. Na chenye tunaongeaga huko kwa ndani ya AA, ukuje ushare experience yako, si nimeisikia. Sifai kutoka na hiyo information nje nikapeana nje. Wewe upeane experience yako, mimi nipeane yangu. Nikusaidie chenye venye nitaweza na wewe unisaidie venye utaweza, but tukitoka na hiyo mlango, hiyo information yote inabakigi kwa hiyo room. Siwezi toka nje niseme tulikuwa na wewe kwa mkutano. Mimi najua nilikuwa, but wewe sijui kama ulikuwa. But najua tulikuwa na wewe. But nikitoka nje hiyo mlango sijui kama ulikuwa wewe. Yeah. Na sasa at the end of the day, goal ya AA ni gani? Goal ya AA ni watu waache pombe. As in, many youths are dying because of alcohol. That's why I think Alcohol Anonymous, kama kuna kitabu tunaitaga The Big Book, unapata kuna mtu aliandika 18 something history ya venye alikuwa lose everything because of ya pombe. Kuna mzee hapa hivi chini,
Mama namjua, hata my brother namjua. Alinipata kwa bar siku moja hapa hivi. Akaniambia bwendo kuja na chupa empty ya Guinness pale. Nikaleta chupa ya Guinness. Akaniambia busoma ilitengenezwa lini. Kuangalia 1735. Akaniambia pewa kiroche mzima na ujue hata ukiacha hii pombe itaendelea kukua tu hapo. Hata uiache. Utengeneze maisha yako kwanza. Wakati umestand firm, yani your roots are deep enough, useme ukuje kwa bar kukunywa, utaipata bado the same liquor wapi? Hapa. But you know, it's always easier said than done, eh? Okay, we at AA, we are doing our best to preach alcoholism is a disease, and tutakufa tuache wazazi wetu. And that's true. Pombe inaathiri afya yako. You go to any pub, utapata imeandikwa, na ni lazima iwe imeandikwa, excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Chupa yenyewe imeandikwa inalete liver cirrhosis. Unapata mtu ndio wako strong akitembea, but in the inside, like for me, I don't know how my inside looks like. I don't know. Maybe I'm dead in the insides, but only speaking and walking. Kusimama uliona, nakaa chini, miguu haina nguvu. Secondly, to do with alcohol. Niko na 200. Niende nikunywe yako kachupa kamoja ka 200. Na wewe ukuje unipeleke kwa supu. Uninunulie supu ya 20 bob. Ichape kale kapombe nilikuwa nimekunywa ka 200. Tena nikatafute 200 ingine niende kukunywa. Weka na 20 yako, wacha ulevi yangu ikae ndani yangu. That's what we all say. Ndĩ yuko ngari ndĩ yuko nganyue rĩngĩ ndikũrĩa. Ona mũini wa rwĩmbo akĩina atĩ tũthũkũmaga ngiri tũkarĩa 50 tũkanyua atĩ tũnyuaga ngiri tũkarĩa 50 rĩ, ona akĩhĩtĩtie mostly tũrĩaga gĩbaũ ici ingĩ ciothe tũkaihũra mateke. Yani you find yourself at the end of the day, when do you lose? Taruri, in short, ukorage endia irabu. Ndui mostly nĩ iretu. Rũcinĩ, ega cai, matumbĩ merĩ na mandathi. Ũgĩkinya thaa 4, ega cũrũi. Ũgĩkinya thaa 6, ena kaembe kana karigũ ararĩa. Ũgĩkinya nĩ thaa 8, ranji, ararĩa kanyama kana gakũrũwe hihi. Gũkinya nĩ thaa 11 ciakwa kũhingũra wĩra rĩ, nĩ athiĩte gwake mũciĩ na agethamba na agoka akahingũra wĩra wake. Wĩrĩ ũkĩrire nginya ndũ ithambĩte maitho, woka watinda wairere kambĩ, ndũrĩ ũranyua cai, ranjio ndũnamĩona wakumĩrĩra ĩhĩtũke. Ndũĩ nĩguo tugaga nĩ tũkumagĩrĩraga ranji tũhĩtũke. Ũyũ agĩũka kũhingũra wĩra magana marĩa matatũ thũkũmira wa mũtwarĩra mothe. Nĩkĩ gĩkũgiria njohi ĩkũnine? At the end of the day, who's losing? Nĩ mwendia, nĩwe, ti mwendia wa kĩrabu. Otherwise, tarĩu thaa ici rĩ, ithe ti kũhingũrwo cirorete kũhingũrwo. Nĩ ũgũkora agĩgũthaitha ũingĩre. Wĩma nĩkĩ wandeithia ũũ mũndũ witũ? No mathaa warĩo kũnyugucwo kũrĩa ũnyugucagio nda, ndarenda kũmenya ũkũgwa ha. She's stronger than you. We akĩrĩte maita 6 mũthenya we ũrĩire kĩ? Ũguo waingĩra kĩrabu anyua gacuba kamwe rĩ, na nĩ ka njohi ndũrũ hihi rĩ, mũndũ ũcio gũkũnyita gũkũnyuguta njakĩrĩ ta kahuti, ona gũkũgũtha hĩ.
She doesn't care. Si pesa yako yote umeacha huko. Imeisha. Rĩu ĩno wainuka thiĩ ũkĩgwaga mĩtaro hingĩrĩria kĩguũ rũcinĩ ũgĩũkĩra rĩ ndũrĩ ona teni ndũngĩhota gũthiĩ wĩra wa mũndũ tondũ ira rĩothe ndũnarĩa kĩndũ nĩkĩ gĩkũgiria ũkue? You'll actually die. No ona ngĩtetagĩraga njohi atĩ tiyo yũragaga mũndũ nĩ mũndũ wĩyũragaga nayo rĩ onayo no ĩgĩtĩkaga pati no no yoreke njuge ti njega kũmĩtiga nĩguo thĩna na andũ maingĩraga kahora ũtekũmenya ũgakora ta rĩu hena mũndũ na hena kĩrabu ingĩingĩra ngore anake arĩa me kũu nyume thikĩngĩ tondũ narona rĩu karabu gaka ndaingĩra rĩ kamwana gaka rĩ angorwo ndirahĩtia mũno rĩ I'm almost twice his age. Angĩhĩtia njokerie ngũthe rĩ tũgathiĩ gũcira na nyina atĩa atĩ twathiĩ gwa cibũ gũcira rĩu na mamu atĩ nĩndĩrahũrire kana gake mami etwo nake ũyũ yani you see ũgakora nginya akiuga thigara ũrakora kana gaciarirwo wĩ nginya mũruu gagĩkũhoya thigara azin ona ngoro nani nĩngũkũhoya mũthuri mũkũrũ thigara rĩ no bado thamiri yakwa nĩ ĩranjĩra nĩ ndĩrahĩtia no tondũ ndĩ mũnyotu rĩ reke tu ndĩmũho yani still in ages hazina age unapata by imeandikwa not for sale to okay for sale to 18 and over 18 and above kuna moja inanipendezaga hapa Mboroti inauziaga watu wa 25 and over. Watajua aje? Ati? Watajua aje? Si ni wa huku. Si anatujua. Anajua we ni mtoto, hufai kuingia kwa baba yake. Kuna pool tunaendaga kucheza Mboroti. Inachezagwa na 26 and over. Na ni watu tunajuana. Ati kwa hiyo pool hata niingie nikiwa mlevi. Siwezi nikatusi yule ama huyu ama yule ama huyu. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ nĩ wakorwo ũkiuga no wende gũteithio nĩ ũndũ umanĩte na ngoro yaku kana nĩ gũbocwo? Definitely it's something deep from within me. Na mi huomba Mungu hata siyo rehab ya 6 months at least ati kama leo sinakwambia nilikunywa mara ya mwisho jana 6 leo niende nilale bila kukunywa na usingizi upatikane na kesho nishinde hivyo. Basa shida ni nitaenda tu kazi kwa ba. Tera mwĩroreri wega ũngĩenda gũteithio na njĩra ĩhuana atĩa? Okay, njĩra yakwa ĩrĩa ningĩenda gũteithio nayo mũno rĩ nĩ njĩra ithatũ. Either rehab kana ngorwo ndĩna kaũndũ ndĩreka mũciĩ hihi kana nĩ keep busy toguo ngũgwetete ũhoro wa ngũkũ cia kienyeji ngũkũ irarekia atĩ mathaa makwa makambata kambĩ nĩ kwambatia tũtire twakwa twĩrĩ twa matumbĩ kambĩ kũgũrĩra ngũkũ irio na kũgũra sapa yakwa na gũcoka ũndũ itegũspend makĩria ma nuthu ithaa kambĩ ya gwĩtũi. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ gũcenjia environment either nyone wĩra na nja ũndũ atĩ ona ndaima gwakwa rĩ ngũkĩra kĩndũ 5 ũguo ndĩthambe wega thiĩ wĩra ngĩingĩra gwakwa nĩ thaa 2 ndoka na shopping gakwa ga sapa ndiraingĩra kambĩ ya gwitũ tondũ mbere nene rĩ o ta ũrĩa Jeff mwalimu witũ atwĩraga rĩ hena places hena people na hena environment tondũ ta rĩu rĩ reke njuge arata akwa othe rĩ nĩ arevi nĩguo kũhota atĩa kũma cut short ndĩrĩ o nao it's hard. Environment ĩrĩa ndĩnayo wĩra ũrĩa ndutaga rĩ nyandĩkĩtwo no njohi kũmĩeherera nĩ gũkiuga na gĩa kũrĩa rĩ no gĩkwaga ũguo environment yakwa rĩ no kĩrabu
as in tarua na sifu wa guku gwitu agiuka kirabu mathaa matari makinyua ngore ndaginyita nioi wira wakwa ni irabu ni aramenya wega hena gitumi kiria gitumite ngoro ndi kirabu kiriku kiu either ni guthambia kirabu either ni njohi ngurehete kana ni empty ndaiyera njokie kuria tugiraga njohi uguo na ndagitinda akibicana nani kunjira ati ki niki ureka kirabu mathaa maya riu itangihota gucenjia environment ici ri njenjie arata aya ri kumitiga ona ngiendaga ma ntacindwa tu totaruo nawe ri turitigana nawe stage yakwa ya mbere tiga kuoya kajaketi hawa mori-ini hau hangi ri no kirabu na riu mundu angienda gugukinyira angihuthira namba iriku ya thimu ungihuthira ya Jeff ri na niwe koragwo ari 07 ya Jeff ikoragwo ari 0746 973 515 kana ndakera ringi yo ya Jeff 0746 973 515 Jeff AA kana ahuthire we 0724 yaku ndikaheane kana no akihuthira ya mami ni tukwaya 0724 909026 yo koragwo yo fed 0724 909026 nitwakena muno ni gukorwo ukiiturura nitwakena muno ni gukorwo ukiiturura na kwiyaria na kuonania ati wina wendo wa kwenda guteithia wendo piu na ati ni mundu ukuringiriirie ti mundu ningiriirie na ndrendera tondu tariu ri living without my family what kind of life is this it's bad I have a beautiful wife 2 baby boys twins in fact and a little girl na wote nywele ni ya walalo a beautiful family but I can't live with them simply because of this thing we call alcohol and to quit from it I think I need a greater power as Jeff teaches us and I need help from outside okay for me from within me I'm very very much willing to quit alcohol but I can't do it on my own I need the greater power that is God who is in heaven and I need help from outside but by myself actually I can't make even a single step yeah ni njui atiriri angikorwo ni itua utuite na ngoro yaku it is very possible nwanyita it is very possible na ona nyingi gutiga ndurerwo utige instant ati rucio ndukanywa ithiaga kahora niga process uthiaga angikorwo umuthi unyuaga ngirathi rucio gerio nyue kathiri quarter muthenya ucio ungi kanuthu muthenya ucio ungi quarter muthenya ucio ungi gutiri kunywa ni wanyita ti ati urerwo utige na angikorwo ni itua utuite na ngoro yaku fiu ati ndirenda gutiga kunywa wambagia nawe mwene ukamenya ngwambia ku reduce atia ngwambia kuepuka arata atia ngwambia gwetha wira ungi apart from ucio wa bar ku nwanyita at the same time the society andu ta mam niho maingiragira andu ta Jeff niho maingiragira utuite itua no utatuite nitwa na mundu ni atwaro rehab na geka atia ndagacokerera agacokerera tondu mundu ucio toko ni kuringiririo ndatuite itua no mundu tuite itua nitwo nani machenjagia na ni wacoro na riu maroka na group icio ciretwo ki magoka kuonia andu ati it is very possible no njenjie na nduike mundu wina gitio mundu wina bata thiini wake tikumaanisha ati nduri na bata kana nduri na gitio no wina gitio giaku na wina bata thiini wa society ono hwana uguo hwana
no ndugetikire uguo urerwo thini wa AA ati ni ugukua utige ki muciari waku ndugukua tondu angikorwo ni woete ikinya riu ni ugwika atia ni ukuhota kweherera njohi wi hamwe koguo undu wa mbere ni wambe witikire undu wa keri ni utue itua riu niguo andu aya angi othe meyumirie maguteithie. I get you. Tondu tutingiyumiria tuguteithie utatuite itua tondu tukuona ni turakuringiriria na niho urakora mundu we spend a lot of money gutwara mundu rehab na tondu decide ugakora mundu ucio niekire atia ne relapse rege koguo angikorwo ni itua utuite I'm sure haha ni ukona mundu guguteithia ni sawa ne nduite itua na tukuhoya ati maundu mau mangi mothe ni makwagirira ni ukuona wira na family yaku ni gucokerera. Amen to that. Koguo ni twakena na Ngai akurathime na no tukwendelea kwarangia. Oh, thank you. Rathimo na Ngai aturanie hamwe na inyue nawe hau. Amen. Amen. Ketwarie na mam hanini sawa. Njĩtagwo Jane Wambui wa Njuguna na gwitũ nĩ itũra rĩa Ndigiũ na gwakorwo kwĩ mũndũ wonete thĩna mũnene nĩ njohi nini tondũ nĩ ngoretwo ngereire maũndũ-inĩ maritũ mũno tondũ ngĩenda kwaria ũhoro wa mwana ta ũyũ wĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwana ũyũ nĩ kwĩrĩra ndarĩirie na nĩ wa mwarĩ wa maitũ na nĩ mwana ũkoretwo na wagereire mathĩna maingĩ mũno o toguo mũraigua akĩaria ũhoro wa iroto nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ ĩtarĩ njega. Nĩ okaga na akanjĩra na ngaigua ũhoro ũcio ndũranjaka, ũhoro wa kũigua mwana kwĩna nĩ arona manyũka maingĩ, ũhoro wa kuona ndigiri nĩ iroka na ikagiria akome. Ngenda kuga ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo nditũhĩire na ngarigwo ona nĩ atĩ ingĩkiuga na akanjĩra we ndangĩhota gũkoma atakĩnyuĩte njohi. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũria andũ a wendi mwega, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mathaithaga Ngai na makaiguo, no nyende ihoya tũngĩrũgamĩrio nĩgetha maũndũ ta macio mathiĩ matũthirĩte tondũ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ ta kĩrathiĩ gĩkĩhutagia bamĩrĩ yothe. No tondũ nĩ twĩhokete Ngai nĩ tũramenya Ngai nĩ oĩ gwĩka ũndũ ona nĩ egũtiga njohi tondũ mwana ũrarĩ na wĩrutagĩra mawĩra make, ũrarĩ na mũciĩ wake na ũrathiririo oro ũguo. Ngenda kuga ũhoro wa njohi nĩ twarĩte andũ aingĩ hathara tondũ andũ nĩ makuĩte aingĩ mũno na nĩ tũthikanĩte. Ngoria korwo no kũgerio ũndũ njohi anake aya mangĩarĩrio nĩgetha ona mathaa maingĩ magakorwo mena ũndũ mareka makaga mathaa ma kũnyua njohi thĩinĩ wa itũra ta rĩrĩ ritũ. No tũkene mũno na twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ ndĩraigua ngĩra Ngai atũririkane na ngacokeria ngatho andũ a media kũringana na ũrĩa mokire, ngona Ngai amarathime na meke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ itũra rĩkwenda kũririkanwo na njĩra nene, nĩ tondũ andũ ciana ciao nĩ thirĩte ciana nyingĩ tondũ ũrakiuga ũkaigua o mweri ũtanathira mwana nĩ agũa, mweri ũgĩthira ũrĩa ũngĩ ona rĩngĩ matiranina mweri nĩ ũkũigua ta rĩu me hĩndĩ marakuĩte ciana ta ithatũ. Ũndũ ũcio ũkona nĩ ũndũ mũritũ mũno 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 na nĩ ũritũhĩire andũ, tũgakĩrigwo rũrĩrĩ rwagĩthira ciana citũ ciathira oro ũguo. Aciari mena ruo na mena thĩna tondũ ikuũ cia ciana nĩ iratũhutia ũru mũno. Mũndũ rĩrĩa wona ciana nĩ ciakua ũguo rĩ agatiga handũ ha ciana ithike aciari nĩ ithuĩ tũramathika. Ngenda kuga atĩ handũ hau nĩ kwenda tũteithio na kwarĩrio ciana mũno ona matarĩrio ũndũ mangĩkaga na ũndũ rĩrĩa ũraigua nĩ maga mawĩra nĩguo marathiĩ macohi-inĩ macio. Wona rĩu mangĩteithĩka mwana agakorwo ena ũndũ areka nĩ ekwaga mahinda ma gũthiĩ njohi-inĩ icio. Ngoiga korwo no tũcarĩrio ta kũndũ kũrĩa kũngĩ tondũ ndĩraigua kũndũ mathondekeirwo mĩbira, kwĩna marathondekerwo ũhoro wa mawĩra. Ngenda kũhoya ihoya rĩmwe tu atĩ ona gũkũ itũra rĩrĩ ritũ no twende ciana iteithĩke ũguo na ikorwo igĩteithio nĩgetha tũrore kana rũciaro rũrũ nĩ rũkwĩhanda tondũ rĩu ona ũngĩrona ciana gũtirĩ tondũ rĩu angorwo nĩ mĩciĩ nĩ mĩthiru, ũrĩa ũrarĩ na mũka nĩ athiĩte ndagatigwo arĩ o wika. Rĩu mũciari egũtũra na thĩna nginya rĩ agĩtuĩka atĩ nĩ andũ agima mararugĩra, andũ mararĩ na mĩciĩ yao maraikarĩte magatuĩka magũikara oro ũguo. Ndakũhoya ihoya rĩmwe tu no twende tũteithĩrio ciana ici ikorwo ikĩheo mawĩra ma kũruta
nigetha nakĩo gĩkuũ gĩkĩ gĩtũnyihanyihere at least na arĩa aciari magĩe na thayũ. Niĩ ingĩenda kuga korwo Ngai no aiguĩre andũ tha, no tũteithio na ciana ici icarĩrio mawĩra ma kũruta, tondũ aciari nĩ tũrĩ na thĩna mũnene. Nĩ tũrahutio na njĩra nene mũno. Rĩrĩa ciana waigua mwana nĩ athiĩ ũguo na nĩ athiĩ na nĩ agwa na nĩ akua, rũcinĩ gwĩtonyio nyũmba gwakoragwo mwana arakuire o hwaĩ, ithuĩ ndũkuona mbica ĩyo nĩ nditũ mũno, na aciari nĩ ahutie handũ hanene. Koguo no twende ũndũ tũngĩteithĩka, ona thirikari ĩtũiguĩre tha, ĩtũteithie ũhoro wa njohi icio cia ciana nini, tondũ rĩu ona rũciaro rwa rũciũ gũtirĩ, nĩ rũthirĩte. Ũndũ rĩu rĩrĩa mwana ta ũyũ aremwo nĩ mũtumia ta ũcio rĩ, mwana rũciaro rũkuma kũ? Gũtirĩ rũciaro rũu. Koguo ngoiga ndakuga atĩ Ngai angĩtũiguĩra tha no tũkene, na Ngai ũrĩa ũmũrehete itũũra rĩrĩ amũrathime na amwĩke maũndũ mega, tondũ no twende itũũra rĩrĩ rĩhutio ũhoro wa ciana, tondũ nĩ thiru na aciari nĩ marĩ na ruo, tondũ nĩ kũrigwo marigagwo tũngĩka atĩa, tondũ ciana rĩu nĩ gwĩthira iragĩthira. Ũrona rĩu mwana nĩ oimagara, ũgĩcoka kũigua rũcinĩ kwang'ania nĩ kũrakuĩrwo, kũrĩa kũngĩ nĩ kũrakuĩrwo, nĩ ũhoro ũtũritũhĩire mũno. Rĩu koguo ngenda kuga atĩ ihoya rĩrĩa niĩ ingĩhoya no ciana icarĩrio maũndũ ma gwĩka, irutwo mĩciĩ-inĩ, ũndũ mangĩteithĩka matige gũikara marereire ũguo. Mwana akoimaga akati no kũrũra no kũrũra no kũrũra, agakora nyina hwaĩ-inĩ nengereirio. Ũguo ũraigua makĩaria ũhoro wa mbia ũguo nĩguo mekaga, matirĩ kĩndũ mathũkũmaga magatigwo nakĩ o nakĩ. Rĩu koguo ihoya rĩu niĩ norĩo ingĩhoya, ciana iteithĩrĩrio. Na andũ aya marendia njohi ici, tũrauga nĩ njohi cia thumu kana cia kũnyuo, ũngĩenda kũmera atĩa? Ingĩenda kuga ona rĩrĩa ũkũruta wĩra, ũmenye ũkĩruta wĩra waku wĩna mũcara, tondũ hatirĩ bata wa kwendia kĩndũ ũramenya nĩ kũnũha ũronũha mwana kana kũnũha mũndũ ũngĩ, tondũ ũmenye kwĩ Ngai ũrĩhanagĩria, na Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ arĩhagia. Niĩ ingĩmera magarũrũke na makue andũ nĩ andũ, tondũ rĩu ta rĩu njohi iria niĩ ndakorire ikĩnyuo, ndakorire ikĩnyuo njohi ciarĩ cia mũratina, tondũ niĩ ndakorire baba akĩruga njohi ya mũratina na ũkĩ na cukari na ũkĩ. Njohi ĩyo ndĩrĩ mũndũ yethũkagĩria, no rĩu ũmũthĩ iria maranyua rĩ, ithuĩ ndũkuona nĩ gũkĩmanina iramanina, rĩu ũkona ti njohi ĩranyuo, kwĩna thĩna wĩkuo wĩhithĩire wa kũnyua ndawa njohi, tondũ njohi ya mũratina ndĩngĩũraga mũndũ, aca. No ici nĩ irakĩmanina kũmanina, tondũ rĩu ona tũgĩthikanire twanoga, tũgakĩrigwo tũgũgĩthikana nginya rĩ, ona Gĩkũyũ rũrĩrĩ rwagĩthira rĩ, rũrĩrĩ rwa rũciũ rwĩkũ? No anga gũkĩrĩ, ningĩ kaba Ngai angĩkĩmaiguĩra tha, mone mawĩra, na maũndũ maya no ciana kwaga mawĩra ma kũruta. Tondũ rĩu angorwo nĩ wĩra rĩ, ũnjĩre mwana akĩrokaga o kĩrabu rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ araruta? Ndarĩ ũndũ arakorwo agĩka, nĩ mwana ũngĩgeria kũmũteithia ndangĩteithĩka, tondũ rĩu njohi ĩno nĩ warona mahinda maingĩ. No korwo ena ũndũ aroimagara ageka rĩ, akoima rũcinĩ agagĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ, nĩwona tũhinda tũu no tũnini. Ngenda kũhũria Ngai aiguĩre andũ tha, na rĩu ningĩ ona andũ matuĩke ahoi Ngai mũno, mahoere ciana ici itige gũthira oro ũguo, tondũ nĩ igĩthirire mũno. Irathira tũgatigwo aciari marauma na gũciara, nĩ wakuire ihu niĩ ingĩenda, rĩu hakĩrĩ bata ũrĩkũ? Koguo otherwise niĩ ingĩhoya ihoya rĩu nĩgetha mateithĩke na mone ũndũ wa gwĩka. Na rĩrĩa ũkuona mwana waku kana ciana cia itũũra rĩrĩ, mũndũ nĩ arika thĩinĩ wa gĩterengenĩ gĩkĩ gĩa gũkorwo akĩnyua njohi ici, nĩ mathĩna marĩkũ ũkoragwo ũgĩcemania namo? Nĩ mathĩna maingĩ mũno, tondũ ciana icio nĩ wageria gũciarĩria nĩgetha ciĩtĩkĩre narĩ tu ciume njohi-inĩ. Ũrakora mũndũ agĩkwĩra mũrata wao nĩ arakuire ira, no waria nao marakwĩra ti njohi, ũkarigwo nĩkĩ njohi ĩno ĩnakĩo, tondũ aroiga ti njohi, no nĩwaigua nĩ maroiga nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Gĩa kũrĩa mũciari wa mũndũ no agĩre mwana wake? Ndangĩmwagĩra, no we mwene ndarĩ na mathaa ma kũinũkĩra nyina athiĩ akarĩe, tondũ rĩu onawe rĩ ũngĩtuĩka rĩngĩ ũrũraga no gũka kũrĩa rĩ, ithe ona rĩmwe ndũrĩgĩkoma ũriganĩrwo nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo agĩkoma rĩ thĩna ũkamũnyita. Rĩu ta ũyũ nĩ wa mwarĩ wa maitũ ndĩmũreire gũkũ gwakwa, akoraga u
tamba ũnjĩre gũkoragwo ithe ti ndũkuona nĩkĩ ahinyĩrĩrĩkĩte ũguo tondũ ndarĩ na mũndũ wa gwĩka atĩ wa kũmũrugĩra mũtumia nĩaremwo ndarĩ na nyina arakora nyina nĩagĩkuire tũtikĩrĩ nake haha nĩoĩ thani yake ya irio ndingĩkĩaga ũndũ ũyũ ndĩmwĩraga mbũguo na wahũtana kũu ũka mũciĩ tondũ kũrĩa wareirwo nĩkuo kwanyu ũngĩũrĩa irio ithe ndũkuona rĩu haha nĩho thĩna ũronekera tondũ rĩu ona nĩekũnyua nake akaremwo no gũka gwaku tondũ akĩrĩo akome na kũu mĩtaro-inĩ rĩrĩa arĩũkĩra githĩ ndegũthiĩ gwake gũkoma rĩu otherwise nĩ thĩna ũrahutia aciari nĩ thĩna ũhutĩtie aciari mũno ũkoretwo ũkĩnina aciari ona hinya ũkona mũciari ona angĩruga irio ndangĩrĩa nĩ ũndũ nĩũreciria hakiri ciaku cia mwana tondũ mwana nĩ kĩrathimo kiumĩte kwa Ngai na ũngĩona irathimo icio no gwĩthira iragĩthira rĩ ũrorete kũrĩ ithe ndũkuona na kaba rĩu tondũ aciari nĩo mathikaga ciana mathikagwo nĩ ciana rĩ rĩu nĩ aciari marathika ciana rĩu ũgakĩrigwo rĩu tũrore hana atĩa na wagĩthikĩrĩria ũraigua no njohi makĩnyuire no rĩu ũgakĩona rĩu rĩngĩ rĩ no anga akĩrĩ gũtwarwo matwaragwo gĩtio metwaraga mũndũ oya hũma athiĩ atĩ ndarĩ akĩrĩma na hũma rĩ akahana njohi mbeca ciake aratwarwo kũ aratwarwo kĩrabu-inĩ Ngai gakorwo no makorwo mena kawĩra kegega ũndũ mangĩonerwo mangĩka ũkĩranĩte na ũguo no matuĩke busy na matige gũcoka gũkorwo maĩrabu magĩtangatanga tondũ ũguo ũrona magĩtangatanga noguo marathiĩ makagwatanio tondũ mwendia wa kĩrabu atakĩrĩ na thĩna atagĩkũgĩraga gwaku na nĩwe wĩtwaraga rĩu koguo hau no niĩ ingĩenda kwaria korwo no ciana citũ itige gũikara stranded tondũ korwo no mekorwo magĩka ũndũ matingĩikara ũguo matingĩgĩtua tondũ nĩũkũmuona rĩu ona hakũrĩmia rĩrĩ githĩ ndagĩthire rĩu aga githĩ egwĩka atĩa githĩ ndathiĩ gwĩcaria arata acio ake nĩrĩ megũkĩaga kwĩrana ũguo ũraigua makĩrana mũrehe igana na niĩ igana gĩto megũkĩnyua thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ kwaga ciana cia gwĩta mawĩra na korwo no iteithĩke Ngai ahutie andũ mateithie ciana cione mawĩra ngwĩciria ciana ona ikuũ cia ciana no inyihanyihe kaingĩ mĩaka ya na hau gabere rĩrĩa gwakuo nĩ ũndũ wa njohi ta ici nĩtuonaga thirikari nĩyũkagĩrĩria na njĩra nene mũno gũkorwo ĩkĩrũa na njohi ici nĩwona ta maũndũ macenjagia rĩrĩa marũĩte mũno ta rĩu ithe tũtirakĩona thirikari ta mũndũ gwĩtwo deputy nĩarũĩte Kĩgathĩ Rigathĩ Gachagua nĩarũĩte na njohi mũno no kona na andũ nĩo magĩrĩirwo kwarahũka manyitanĩre nake na mahoe Ngai mũno ũguo maroiga tondũ mararĩra matirakorwo makĩrĩra ciana ciao cia gũciara mararĩra ciana the whole Kenya tondũ nĩkuo irathira rĩu ũkona korwo andũ onao no marahũke rĩ magĩe na ihoya rĩa kũhoera ciana rĩ githĩ ndwamenya rĩu njohi ĩyo no ĩkĩnyihe no rĩu angĩtuĩka nĩ mũndũ ũmwe rĩ toguo arahoya rĩ na we ũratua waku ndanyuaga ũrĩa ũngĩ agatua wake ndanyuaga nĩwona rĩu mahoya macio mũthuri ũcio na no egwĩthia kĩnoge rĩu korwo andũ no marahũke ngenda kũria korwo andũ a makanitha no marahũke na mahoere njohi ĩno gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo mũndũ no aremwo no Ngai ndangĩremwo tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratũra kĩna hinya niĩ no nyende kũria nginya makanitha mothe mokĩre ũhoro ũcio na mahoe mũno na arĩa makomete marahũke tondũ mangĩrũgamia ihoya mbere ya Ngai Ngai no egwĩka ũndũ ciana igarũrwo nĩ Ngai no ihonoke tondũ mangĩhoerwo rĩ githĩ matigũkĩhonoka gũtĩ ona ngoro iria ciumĩte ta mahiga rĩ Ngai nĩaciũrũragia ta nyama na igatuĩka ciana njega tondũ gũtirĩ mũndũ atangĩgarũra Ngai nĩwe warũraga tondũ hinya wake nĩ hinya mũnene rĩu gũkagĩra tondũ rĩu angorwo nĩ ta atumia meragwo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atumia marahũka marĩre na kĩgi tondũ mũtumia nĩaiguagwo mũno nĩ Ngai niĩ ingĩhoya atumia marahũke marĩrĩre ciana nĩgetha Ngai ahonokie ciana citũ Ngai acirute ũkombo-inĩ namo mothamaki mothe ma nduma Ngai atũthengerie nĩgetha ciana icio ituĩke cia kũrũgama tondũ rĩu ngwĩciria nĩwaigua ndeto ĩyo mwana ũyũ kwaria nĩ ndeto nditũ mũno rĩu ũgakĩona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtoria tondũ Ngai atoragio nĩ mahoya nĩarĩ tha na nĩegũtũiguĩra tha na nĩegũtũhonokeria ciana irutwo ũkombo-inĩ ũyũ
ona aya mathinikanĩte rĩ no mekuma kuo. Niĩ njĩtĩkĩtie ta Mbũgua nĩ ekuma, ona arĩa angĩ nĩ mekuma, tondũ watua kũhoya ndũkahoere mwana waku, hoera ciana ciothe. Toguo ũrona mũtumia wa Gachagua wa Rigathĩ akĩrĩra ciana ciothe, ndararĩrĩra wake arĩragĩra ciothe. Atumia niĩ ingĩmoria marahũke, tũhoe Ngai nĩgetha aringwo nĩ tha tũrutĩre ciana ũkombo-inĩ. Na tũkĩona thirikari ĩkĩrũa na njohi ĩno ya kĩũnũhu, no wone ta meharĩrĩirie wega kana kũringana nawe ũrona atĩa? Niĩ ndĩrona nĩ meharĩrĩirie, tondũ rĩrĩa maroiga andũ marahũke rĩ na mahoe rĩ, githĩ ti ithuĩ tũgĩkomete? Rĩu andũ othe matikĩarahũke, tondũ nayo thirikari nĩwe nani na ũrĩa ũngĩ, twarahũke tũhoe ciana Ngai aciohore mĩnyoro-inĩ ĩrĩkũ? Mĩnyoro-inĩ ĩyo, tondũ ona mageria rĩ no magerio, matingĩhota gũthiĩ o kwa mũndũ, no ihoya nĩ rĩtoragia tondũ rĩkinyagĩra Ngai wa igũrũ, na Ngai nĩ ekaga, tondũ korwo matirakĩenda no anga mangĩkĩaria, nĩ tũgũkira mangĩkira. Rĩu tũrakĩonire ũrĩa ĩraninire andũ na kũrĩa, githĩ matirũkĩrire na mararuta wĩra mũritũ mũno? Andũ matikĩnyitane nao moko mahoe, makĩre Ngai aririkane ciana citũ, tondũ ndatũmbire thĩ ĩno, ndatũigire thĩ ĩno na mahĩtia, atũigire na mũndũ na gĩtũmi gĩake. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra Isaia ngacigana atĩ Ngai atũĩ na marĩtwa maitũ nginya tũgĩciarwo. Niĩ ngenda kuga atĩ andũ nĩ marahũke na marĩrĩre Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai atũĩ na rĩtwa rĩake, nĩgetha thĩ ĩno tũrore kana nĩ gũgĩthirathira, tondũ kũrĩ andũ ahinyĩrĩrie biũ. Rĩu ta rĩu niĩ rĩrĩa nguona mwana ta ũyũ ndarĩ nyina arainũkĩra, na nĩ ndĩmũrerete na thĩna mũingĩ mũno na kũhoya ũteithio mũingĩ mũno. Rĩu ningĩ ngacoka ngona nĩ ndamũthomithia nĩ akinya handũ hangĩ, ningĩ nĩ acoka zero. Ũkwenda kũnjĩra no ngĩe na thayũ ũrĩkũ? Ndirĩ thayũ ingĩkorwo naguo, nĩ ngũigua thĩna mũingĩ mũno, tondũ ona ndamũkora Mboroti akĩnjĩra mami ngũrĩra, na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ aranjĩra ndirĩ ona teni ĩmwe, nĩ ngoragwo ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro. Nĩma nĩ ngũgĩthiĩ na Ngai rĩngĩ agakĩngora rĩngĩ nĩ njamanie na mũndũ, tondũ ndirĩ no anga ngĩrĩ wĩra, ndirĩ wĩra. Rĩu ngokĩona nĩ ngũthiĩ ndĩmũgũrĩre mũthenya ũcio, rũciũ nĩ tũkonana, arĩa mũthenya ũcio rũciũ nĩ tũkonana, ithuĩ ndũgũkĩona, nĩ thĩna mũnene mũno. Rĩu rĩrĩa nguona mwana anyagitĩkĩte o mwana ũrarĩ na mũciĩ wake, bamĩrĩ ĩyo ararĩ na bamĩrĩ njega, ithe wa mũka nĩ arageragia kũmũteithĩrĩria, ũkwenda kũnjĩra ndĩraigua atĩa? Njiguaga ruo mũno, tondũ nĩ ndĩmendete mũno, niĩ ndamarerire me ciana cia magegania, na nĩkĩo gĩtũmaga njigue ruo ndona thĩna ũrĩa menaguo, ngacoka ngona onakwa thĩna ũrĩa menaguo, ndirĩ hĩndĩ ingĩigua ngoro yakwa ĩiganĩire. Njiguaga ngoro ĩ nditũ mũno, no ngakĩmenya Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa Ngai ndokagĩrĩria, aca. Thaa ici rĩu no ihoya rĩrĩa niĩ ingĩhoya. Na he mwĩroreri witũ ũngĩenda gũteithio na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ thĩna ũrĩa ingĩenda gũteithio naguo, nĩ ngoretwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ mwana wakwa wa mbere nĩ agũthirwo nĩ ngari na agũthirwo na gũkũ Thĩka, na ngari ĩyo nĩ yorire. Na rĩu ningĩ njikarĩte ũrĩa ũngĩ ningĩ agĩcoka akĩgũthwo nĩ ngari. Cira ũcio kuma mĩaka ĩyo agũthirwo nĩ ngari, Mwaka ũrĩkũ? na twarĩ Kĩmbũgua, Mbũgua nĩ 2015. Kuma hĩndĩ ĩyo na nĩ muoyo watũrũgamĩirie mũciĩ ũyũ, nginya ciana ciake nĩ ciana ciarĩ twana twarĩ tũnini, nĩ twana twarĩ cukuru, gũtirĩ ũteithio twacokire kuona. Koguo nĩ ingĩhoya mũndũ ũngĩhota gũtũteithia na cira ũcio no atũteithie, tondũ wa mbere mwana ũcio nĩwe twĩhokete, nĩwe warĩ hinya witũ, na akuire agĩthiĩ mawĩra make, ngari yamũkorire mũkĩra wa bara, na rĩu cira ũcio thiaga nginya ũkahana ta wariganĩrĩre, tondũ rĩu angorwo nĩ wokire mũrathiĩ mũkerwo nĩ ngari nĩ kũrathiĩ ũũ mũtumia ndokaga ndacokagia,
riu tugagiteithika nake ciana igiri ni ciakĩũra o ũguo ta nyamũ gĩthaka-inĩ o ũguo Ngai ahete. Ũcio ngari nĩ orire ndĩamenyekire, ũyũ ona ngari yake ĩmenyekire rĩ, rĩu niĩ ingĩhoya mũndũ ũngĩhota kũndeithia na cira ta ũcio, mwana ũcio narĩ at least ingĩtiga kũhana ta ndaciarĩire thĩ. Na nĩkĩo ngũigua ndĩna ruo nginya ndauna ta ũyũ wa nginya ũyũ wa mwarĩ wa maitũ nake no njohi aranyua, ngakĩona atĩrĩrĩ rĩu thana thĩna ũyũ nĩ ũgĩkĩrie na ruo rũingĩ, tondũ niĩ ona ingĩruga irio haha nĩ iremaga kũrĩka. Wahota kũngorangĩrĩra gũkũ nginya onawe ũkaigua tha, nĩ kuona na kuona ta andũ mamenyire. Rĩrĩa mũndũ ona thĩna mũno nĩonaga andũ nĩ mamũmenire. Andũ a ngoro nĩ ũhoro wa gũteithia, niĩ nĩ ndutĩte gũteithia biũ na kwĩrutĩra kwenda andũ aitũ. Na rĩu ciana ici cia mwarĩ wa maitũ ndacirerire irĩ inya, na ciana icio inya na ciakwa inya nĩ ngoretwo na ruo rũingĩ mũno mũno mũno, tondũ gũtirĩ ũteithio nyonaga. Na ciana ciakwa nacio nĩ ndarera ciana na ciana ciakwa nĩ ciacoka ciathira. Niĩ ndikũmũhenia nginya ngakinywo nĩ kũmena bamĩrĩ itũ ngona ndikwenda kwaria ũndũ, no nĩ njiguaga ruo nginya ngaigua ruo. Niĩ ona ndirĩ kwa mũndũ nyendaga gũthiĩ, nyendaga gũikara gũkũ gwakwa, tondũ nĩ nyonaga andũ mũrĩre wa thĩna mũno, andũ monaga nĩ makũmenaga o ũguo tũ, ona wanamateithia makariganĩrwo nĩ ũteithio ũrĩa wanamateithia naguo, tondũ niĩ ona bamĩrĩ itũ nĩ mũigaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ wahanaga ta niĩ, na bamĩrĩ itũ nĩ nene. Ũndũ ciana icio ona ciaregetwo nĩ andũ othe ngĩcioya ndĩ wika ũguo, na nĩwaigua ndĩmatwarĩte ngamatwara nginya Starehe Boys. Na ũmũthĩ ngoragwo ndĩ wiki ũguo, koguo nĩ njiguaga ũndũ ũcio ũkĩhati ngoro yakwa mũno. Ingĩona mũndũ ũngĩndeithia tu na cira wa mwana ũcio wakwa ndikuonagia atĩ ndarutire wĩra wa gũteithia ciana ciene ciakwa magĩcoka ikĩninwo o ũguo. Njiguaga ruo rũingĩ mũno. Ndirĩ kũndũ niĩ ona gwitũ ndiendaga gũthiĩ, niĩ ona bamĩrĩ itũ marigagwo kana agarũrũkĩte, rĩu nyonaga mũndũ amageria kwĩmena, ona no amatua nĩ andũ kũria Ngai ciana maheire ciana icoke cirĩre thĩ o ũguo. Nipatie hiyo basi. Nĩguo ndamarĩrie na thĩna, ũgwĩciria kũrera kwa mwana wene nĩ kũhũthũ? Atĩrĩrĩ mama, nĩ wakorwo ũgĩkwĩra he mwanake ngari yamenyekire nĩ ĩrĩkũ ya mũgũtha. Nĩ mwambĩtie cira ũcio? Nĩ mwambĩrĩrie na okiri wĩ harĩa Nairobi haha tũgetaga kĩ Nairobi Hospital. Rĩu wokiri ũcio mokiri cira ũcio kũrĩa watwarirwo, ũthiaga ũgakora wokiri ũrĩa ũrarĩ na cira ũcio nĩ arathamire, ũgĩthiĩ rĩngĩ ũgakora ningĩ ũcio nĩ arathire, wambĩrĩirio nĩ wokiri wetagwo Kĩmani, hĩndĩ ũrarĩ na Karo na ũngĩ ũretagwo Karo, rĩu ningĩ ona rĩu ta rĩu ũrĩa wĩnaguo ũthiĩte ũgĩcenjagia mawokiri macio mathiaga magĩthiaga,
Rĩu koguo rĩu korwo no nyone ũndũ ingĩteithĩka, tũngĩteithĩka tondũ nginya ciana ciake ithe to ikĩbatarĩtio nĩ gũkĩrĩa, ithe to ikĩbatarĩte nĩ gũthoma. Ũndũ ũcio ingĩkĩona mũndũ ũngĩndeithia, tondũ rĩu haha nĩ ta wahatire ndũmenyekaga ũthiaga atĩa. Rĩu otherwise ũcio naguo nĩ ũndũ njiguaga ũkĩhinyĩrĩria mũno. Koguo cira ũcio ndũĩ harĩa ũkinyĩte? Rĩu ndiũĩ harĩa ũkinyĩte tondũ mũthiaga mũkerwo anga nĩ ũrabĩrire, nĩ ũrekire atĩa, kũratuĩkire nĩ ũkuoerwo kĩrĩa rĩrĩa ũgacirwo. Rĩu koguo ũkona ndũrathiĩ wega. Rĩu ngona Ngai ndoima ona gũciara ciana ciakwa cianinwo nĩ ngari o ũguo. Rĩu ũgakinywo nĩ kwĩra Ngai Mwathani kĩnjiguĩre tha. Rĩu o ũrĩa gũgathiĩ gũgĩikare. Tondũ rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ na ciana icio ciakwa nĩcio ciandeithagia. Ũcio ũmwe nĩwe warĩ wĩra, nĩwe wonete wĩra. Ũcio rĩu agũthirwo agĩthiĩ ranji. Rĩu nĩwona ona hĩndĩ ĩyo tondũ ahetwo rũtha ahũre nguo nĩ arĩa athiaga na mbathi. Rĩu hĩndĩ ĩyo agĩgĩtuĩka aheo rũtha athiĩ ahũre nguo nĩgetha rũciũ akaroga kuma gũkũ ũtukũ mathiaga ũthonianga kũu kũndũ kũnene. Rĩu nĩwona rĩu mwana ũcio wakwa nĩwe wagĩtũteithagia ithuothe mũciĩ ũyũ, na nĩwe warĩ mwĩhoko witũ, nĩwe twarorete tondũ ndateithagia nginya brother ici ciake. Gũtirĩ mũndũ, nake mũtumia wake nĩ mwega mũno. Ti mũtumia warĩa moigaga ndũgũteithia ũyũ, ndũgũteithia ũyũ, aca nyina Wambũi nĩ mwega mũno. Koguo rĩu niĩ ona korwo no nyone magĩteithĩka rĩ, ona niĩ no ngene. Ciana ciake nyone nĩciona o kanyamũ karĩa ingĩkĩona tondũ wĩigua no agĩkuire. Igĩteithĩke, tũngĩona mũndũ ũngĩtũteithia no tũkene mũno. Mawakiri maya no nyende kũmenya maracenjia nĩkĩ? Ndiũĩ. Hau rĩu nĩho naniĩ ndigĩtwo. Tondũ rĩu wakiri ũrathiĩ ũgakora cira watigwo na wakiri ũngĩ, cira watigwo na wakiri ũngĩ. Rĩu nĩwona rĩu ndũngĩmenya tondũ nĩmacenjetie mawakiri maingĩ mũno. Rĩu tondũ nĩmakĩnengerwo cira ũcio rĩu ngarigwo, rĩu ũkaigua mwathiĩ maramwĩra date nĩraheanĩrwo. Ta rĩu nĩwaigua moigire nĩyaheanirwo mweri wa ĩtandatũ, mweri 4. Rĩu ona ũgacoka ũgakinya hĩndĩ ĩyo ũkaigua rĩngĩ nĩwatĩra. Rĩu ndũngĩmenya gũthiaga atĩa. Na mũthiaga igoti rĩrĩkũ? Harĩa kũrĩa Milimani. Nĩkuo mũbuatagĩrĩra? Ũkoragwo kũrĩa Milimani nĩkuo watwarithia. Namba yakwa nĩ 0724 90 90 26. 0724 90 90 26. Rĩtwa rĩkũrehe rĩrĩkũ? Jane Wambũi. Wĩyumĩrĩrie nawe. Na tũkwĩhoka maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Na ũteithio ũrĩa wothe ũngĩbatara nĩ njũĩ Ngai nĩakũtũmana. Na nĩtwakena mũno nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ gwaku na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Na Ngai akũrathime. Amen. Na niĩ ndakena, mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩkwo wega. Ũndũ ũyũ ndikũhĩrĩirie na ndikũũĩ na ndingĩwoya o ũguo. No gũkorwo Ngai amũrehete na gĩtũmi gĩake. Tondũ nĩngoretwo thĩnĩkĩte mũno. Rĩu nĩwona angorwo nĩ my sister ũyũ nyina wa Mbũgu ũyũ akuire na accident. Mbeca ciake ngĩtwara mwarĩ wa nyina agĩthiĩ akĩrĩhwo, agĩthiĩ akĩnengerwo ciringi 35. Na nĩ tondũ cira ũcio ndagũkinyĩrĩte mĩaka 15. Nĩwamenya niĩ ngĩtuĩka ngũheo 50,000 na 50,000 ngĩrwo tũtirakũrĩha kũrera ciana mĩaka ĩyo tondũ tũtingĩhota gũkũrĩha. No rĩu rĩrĩa ndanengerirwo 25,000 tũkĩandĩkĩrwo ceki, mwarĩ wa nyina nĩ ũyũ akĩandĩkĩrwo ceki ya 35,000 na niĩ ngĩandĩkĩrwo ceki ya 25,000. Rĩu ona ici ciakwa 25 itionekire, nĩciũrire, na cia ciana ici nĩciũrire. Nake ũyũ wakiri ũyũ nĩarĩte mbeca cia andũ mũno. Bora nĩacokire akĩnyitwo, etagwo Bora Advocate Gĩtaũ. Mbeca cia ciana ici nĩciũrire.
riu nĩ ngoragwo na thĩna tondũ angorwo rĩu nĩ mwarĩ wa nyina oiga nĩ niĩ ndarĩire kĩ nĩ niĩ ndarĩire mbeca na Ngai nĩ ũĩ arĩirwo ciake ona icio ndaheagwo 50 25 no ateire tondũ acokire kuo agĩthiĩ akĩra Gĩtaũ atĩ ndamũtunyĩire mbeca bengi akĩrwo nĩ Gĩtaũ na ndamenyaga atĩ rĩu okire ũyũ nĩ mũici handũ ha okire ũyũ angarekire twendire tondũ kwarĩ ciana ici nĩ igũthiĩ hingũrĩrwo mabuku ma bengi athire kuga kũhenania nĩ wona maheni maya aya rĩu eo ngĩmoria moĩ mbeca ciao nĩ niĩ ndarĩire rĩu Gĩtaũ rĩrĩa twacokire gũthiĩ kũrũmĩrĩra rĩu twakorire Gĩtaũ nĩ akuire na andũ ngari ici ciarĩ igĩrĩ ici ciahũranĩte yarĩ mbathi na rũria kuma kũndũ gwetagwo Mũjumbura rĩu tondũ nĩwe wakinyĩtie mĩaka nĩwe watuĩkire mbĩa nĩyo kĩ mbeca ciake no nĩ ndakwĩra gũtuĩkaga mbeca icio akoiga nĩ ndanengerwo nĩ ũndũ wa ngiri ici 25 ona kwĩ hĩndĩ ndĩraga aya niĩ nĩ ngũrĩha mbeca icio ona kaba njĩke harambĩ kana ngombe tondũ rĩu rĩmwe ngiraga ngona mbeca itarĩ cio indehagĩra ndĩna ngaigua ũru mũno andũ rĩu ngĩmũria oigaga mbeca ciao nĩ ndekire atĩa nginya ona arĩa agima ũrĩa ndarĩte na ruo rũingĩ nginya kanamonire kabisa haha ũkonaga nĩ manyitire mbeca ciao nĩ ndarĩire no Ngai no nyende ona ũtheri ũcio guorio kũmenyeke niĩ Ngai ndiarĩire mbeca ina thĩna mũingĩ mũno tondũ ciana ciakwa ikinyanĩrĩka ũrĩa ndamarĩrire na thĩna ndamarĩra marĩkia kũigana nacio ciana ciakwa ikĩambĩrĩria gũthira o ũguo na nĩguo ndarutĩte wĩra mũritũ Ivora tũgĩcoka gũthiĩ twakorire Ivora nĩ anyitirwo andũ arĩa makĩmenyire gũkuhĩ Ivora nĩ anyitithirio Gĩtaũ nĩ anyitithirio na nyina agĩtinia ĩka 50 makĩrĩhwo Gĩtaũ agĩcoka agĩkua nĩ stress rĩu nĩ wamenya rĩu mawakiri mangĩ ndoragia mbeca ici no ikinyĩrĩke manjĩrie mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno nĩ yathire tondũ rĩu niĩ rĩrĩa ndathire ndaigua mĩario ĩrĩa yaririo nĩ kũrakara ndarakaria ngĩũka ngĩkira otherwise nĩ ndakena tondũ nĩ ndĩroragia kũrĩa ingĩrutũrĩra maciana ici menyete arĩire mbeca ciao ũndũ njĩraga Ngai no ũyũ woka gũthambia no ndamarerete na thĩna ona mwana ũyũ no akwĩre ndĩ wiki ũguo na kamũcara twaheagwo ga 70 ka 3,000 gũkũ betinarĩ ũnjĩre githĩ ciana icio ti mbia ciarĩaga rĩu nduragwo ngera Ngai ndagũthaitha Jehova Ngai tondũ ũtũraga muoyo wakorwo nĩ ndarĩire mbeca ciao ũkĩringithanie na iria ciakwa makĩrĩire tondũ marĩire mbia no rĩu kũrĩa kũngũndũ na nĩ ciana nyendete no ũyũ mũirĩtu athiaga akiugaga akĩhenanagia nĩ ndarĩire mbeca ciao nĩ ndarĩire mbeca ciao ũgũciria ruo rũu rũigana atĩa na ngiri ona icio ciakwa ciatigarire icio ciakĩrĩtwo nĩ ciakwa rĩ 25 no ciorire na nĩwona ndĩmatwarĩte macukuru Starehe Boys na kũmarera magakinya nginya hau magatuĩka andũ agima nginya ũthoni ta ũyũ mwana ta ũyũ ngatũra ngũmũthiĩ ngathiĩ niĩ nduĩte nĩ mwana nginya ona thoni ao magĩũka ndĩmakuaga tondũ nguaga nĩ ciana ciakwa nĩ ũgũkora nĩ ngiĩte nginya ũcũrũ wa makanyua na magakua na mĩtũngi ũrĩa kũrĩa kũngĩ gũgĩkagwo nĩgetha mamenyage matireika ũkaigua ngoro ĩgũturĩte mũno njiguaga ngoro yakwa ĩturĩte mũno na ruo rũingĩ ona korwo Gĩtaũ korwo kũrĩ kũndũ kũngĩkinyĩrĩka kuga tũkavora ũcio Gĩtaũ kũmenyeke mbeca icio nacio ũrĩa ciathire tondũ nacio ciakĩũrire o ũguo ũyũ nĩ anĩo ciake 35 na 25 ici no ciaya na karĩa kanini kũkahetwo mbeca nyingĩ ũkorwo no nyone ũteithio wa gũteithĩka Ngai anjiguire tha tu ndĩigua njũkĩtwo nĩ thayũ ciana ici imĩna sure atĩ mbeca ciao ndiarĩire atĩrĩrĩ ma'am nĩ ceki mwaheirwo ĩkiugaga kũ-bounce ĩkĩrega aca mbeca aneirwo ngiri ciake andĩkĩirwo ceki ya ngiri 35 na nĩ ya 25
na rĩngĩ rĩu githĩ icio ingĩ itiagĩtigwo na mokiri na nĩ twathi igoti-inĩ na niĩ na mbeca ciagairwo igoti-inĩ nĩ jaji kũrĩa high court. Mbeca ciagao nĩ jaji rĩ, karĩa kanini kahetwo mbeca nyingĩ, Wangũi magĩũka ũyũ, gũgĩũka Njũgũna, gũgĩũka Wanjirũ, koguo Wanjirũ nĩwe warĩ na mbeca iria nyinyi biũ. Nĩ wona niĩ ngĩtuĩka kũheo 150,000 ngĩtuĩka nĩ hathara. Cira ũyũ ndaũrutire Moro tondũ agĩire na accident na kũrĩa Moro. Rĩu nĩ wona andũ aitũ othe nĩ marega ciana cia my sister. Rĩu githĩ tiguo ndagĩcioire. Rĩu otherwise ndurĩte nacio ũguo ngamarera, mwana mũnyinyi waigua kamwe karĩ na mĩeri 6, ũkamarera magatuĩka andũ agima, ũkahang'a nginya mũirĩtu ũcio nake no ndacokire ngĩmuonera cukuru Maĩ Mahiũ, rĩu nake agĩthiĩ boarding na waya matingĩrĩ Starehe Boys. Ta wĩra ũcio ndarutĩte ũguo rĩ, kairĩtu kau koigaga atĩ marĩ atongu, nyina wao arĩ mũtongu mũno, ũkarigwo mbeca iria arĩ nacio rĩ ciathire na borithi hau arĩ na 25,000 no hĩndĩ ĩyo yake nĩ mirioni ciathire na borithi. Gũtirĩ kĩndũ nyina atigĩte ona kĩ, nguo iria atigĩte ciakuirwo nĩ mũndũrũme ũrĩa marĩ ndũgũ na nyina wao, nguo makũnia maya iria agĩrĩte, agĩũka na atumia 6 niĩ ndathi wĩra. Rĩu rĩrĩa ndakĩhorerie ndathi wĩra igĩkuo, niĩ ona ũmũthĩ ndingĩkwĩra kana nĩ ciarĩhirwo kana itiarĩhirwo tondũ akĩrĩ ithe wao, ona ta rĩu maramũthikire ta baba wao tondũ nĩ arakuire. Rĩu nake mũthuri agĩkiuga nĩ nguo cia mũkakuire. Rĩu nĩwona ndirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka. Rĩu thĩna ũcio wothe kairĩtu kangomereria, kũngomereria, rĩu thĩna ũcio nginya ũgakorwo ũhinyĩrĩirie mũno. Rĩu ngwĩra atĩa nĩ ruo. Nĩ wega nĩ gũkorwo ũgĩtheria ndeto icio nĩguo hangĩkorwo he mũndũ ũgũkuĩte ngwĩhoka ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩmũkinyĩra. Tondũ no nyende ona arĩa mahetwo ũhoro wa maheni makinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio mamenye atĩ nĩma nĩ kĩgenyo. Nĩndamarĩrire no agacoka akanyara akanjigagĩra kĩgenyo, o kũrĩa athiaga athiĩ akĩhoyaga nani akĩhenanagia nani, nĩ njiguaga kũrũiki mũno. Rĩu rĩrĩa ciana ciakwa ciona thĩna rĩ, nĩ njiguaga ruo ngona njũria Ngai ndarutire wĩra waku nĩcio ciana ciakwa igĩtuĩka ikuage ũũ. Ta rĩu ũngĩrora thimũ yakwa ira nĩ ĩrarĩ hũre haha, thimũ ĩno yakwa ĩkanyitithanio na thimũ ĩngĩ, koguo rĩmwe ona ũngĩhũrĩra thimũ ũrĩa tũraria he mũndũ ũkoragwo amĩthikĩrĩirie. Ta rĩu mwanake wakwa arahũrĩire thimũ, ndĩramũhũrĩra thimũ he kĩama tũthiaga, mwanake nĩ akorwo anyagitĩkĩte mũno na thĩna mũingĩ mũno, ũrĩa mũthuri wa mũtumia ũyũ tũgĩkorwo akorwo na thĩna mũingĩ mũno. Ndĩramũhũrĩra thimũ ira ndĩramũria rĩu kĩama nĩ gĩakinya ĩ, wĩna kĩndũ wĩnete tũthiĩ tũkarĩhe. Aranjĩra ndĩna 2,000 nĩngũgũtũmĩra haha, nĩngũgũtũmĩra wakinya rĩ ũthiĩ ũkarutage. Niĩ ndĩrakĩrenga thimũ na aratũma 2,000. Ngĩcoka gũkinya mũcemanio-inĩ rĩ, ndiĩ kana thimũ ĩyo nĩ ndĩmĩtharirie, ngĩcoka gũkinya mũcemanio-inĩ rĩ, ndĩrona message, ngĩrora rĩrĩa ndĩrarutaga thimũ rĩ, ndĩrakora nĩ thimũ ĩ haha. Ona ingĩmũhũrĩra ona ingĩhũra ndangĩoya tondũ niĩ ndimwaragĩria, nĩ ndarakarire biũ nĩ kuona mwana nĩ athirĩtania mũno. Nĩ wona namba ĩno ndahũra nĩwe ũroire, tondũ ndĩrambire kũmĩra Ngai ndagũthaitha ũrĩa ũthiritanagia na thimũ ĩno Ngai ndĩrenda amĩoe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ aramĩoire. No rĩrĩa aroigire hau ndĩramũria ũkugaga atĩa, no kũrenga ararengire. Ngĩcoka kũgeria kũmũhũrĩra rĩngĩ ndekũnjoera. Rĩu nduraga athiritanagio na thimũ ici ciao, ũtangĩmenya mathiritanagĩria kĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ njiguaga ũndakarĩtie mũno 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 mũno, na ngona ciana ciakwa nĩ ihinyĩrĩrĩkire nĩ mathĩna, ona ũgakĩona rĩu rĩ kawarutaga wĩra wa gũkana kũrehere thĩna. Rĩu niĩ ngoria korona no nyone nginya mũndũ ũngĩborera kuma na hĩndĩ ĩyo nyina wao akuire,
nigetha mbeca icio imenyeke gĩtabo ũrĩa ekire na mbeca icio niĩ no njigue ngĩcokeria Ngai ngatho koguo niĩ gũkũ mũtigũkĩte o ũguo ma nĩ kũrĩrĩa ndĩrĩire Ngai tondũ niĩ ma ndeciria ũhoro wa mũirĩtu ũcio ndikũmaga koguo ndamũrĩrie na thĩna ma agĩcoka akĩndutithia wĩra mũru Ngai nĩ maũndũ maingĩ na maritũ ndĩhĩaga tondũ nĩ menyaga tiga nĩ Ngai ũrarĩ mwena wakwa rĩ nĩ niĩ ingĩkuĩte ithenya rĩa ciana ciakwa